rĩrĩ rĩa MCA wao Jackson Kabengo na njĩra nene makiuga atĩ nĩ maratuire thĩna-inĩ mũnene na rĩu nĩ maratanya ũrĩmi wao rĩu nĩ ũkũgacĩra ona makĩria. Oho ningĩ no matarĩirie mwĩhoko mũnene na kĩranĩro kĩa MCA ũyũ gĩa kũmethera arĩa matarĩ title deed cia mĩgũnda yao. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Migwi kuma kũrĩa Kagoci, na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũhecimiwa witũ wa Magutu Ward gũkũ Magutu, tondũ nĩ atũhete maĩ, nĩ atũheithĩtie mĩberethi, na nĩ tuonete agĩthiĩ na mbere na kuongerera hinya kũheana maĩ nĩgetha andũ mahote kuona maĩ ma kũnyua ona maĩ ma kũrĩma, tondũ wa ũndũ wa gũkũ nĩ aruti wĩra mũno. Ũguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ agĩtũrehera ngũkũ mĩeri 6 mĩthiru, rĩu thaa ici nĩ irarekia, na rĩu ningĩ thukũ ici garora wiki ĩmwe thiru ningĩ nĩ atũreheire ingĩ na no irathiĩ wega. Wa kerĩ nĩ okĩte kũrĩa itũra rĩa Ndumanu, kũndũ gũtũire gũtarĩ kwa gĩa gaceneni ga kũgĩa title, nĩ ang'ang'anĩte na maũndũ macio makĩria, na nginyagia rĩu thaa ici atũrire gũkinya mĩeri 2 gĩthiĩ gũkinya nĩ tũgũkorwo twĩna title moko-inĩ. Aciari arĩa maiyũkagia kanya ga thukuru kũhingwo nĩguo maruithie ciana ciao cia airĩtu nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ marĩ hamwe na arĩa makoragwo na mũtugo wa kũhahama ciana kĩmwĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Meru Wanjikũ wa Gacuga rĩrĩ ciana ihingĩte mathukuru na irĩ mĩciĩ-inĩ, mũkana nĩ ũrutĩirwo aciari arĩa maiyũkagia kanya ta gaka na kũgimaria ciana cia airĩtu. Mũkana ũyũ ũkĩrutwo nĩ DCC wa Tharaka ya Mũhuro Stephen Mavina. Mbinu ambayo inatumika na watu kadhaa, watu wachache kwenye jamii hii ya ukeketaji wa wasichana, na imebainika wazi kwamba watoto wa kike wakati wa likizo kama huu huwa wanasafirishwa sehemu mbalimbali ili wafanyiwe ukeketaji huko, na natoa onyo kwa yeyote ambaye anapanga keketa msichana wa kike kwamba akipatikana atachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sote tuwaelewa ukeketaji ni kinyume cha sheria za nchi ya Kenya. Oho ciĩgiĩ ũhahami kĩmwĩrĩ wa ciana Mavina akiuga Parliament ama unajisi wa watoto ambao hawajafikia miaka 18. Napenda kutoa onyo kwa wananchi wa sehemu hii, hasa wanaume, wajihadhari na vitendo hivyo. Kwa hivi sasa tuko na kesi 3 za hivi punde ambazo ziko mahakamani na zitasikizwa ili uamuzi utoke baadaye. Ihinda-inĩ o rĩu akĩũria ciari kũmenyerera ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũgirĩrĩria ndeto ya ciana kwerera mataũni-inĩ na matũũra-inĩ, bali wachukue jukumu na kuhakikisha wanatunza watoto wao hasa wakati wa usiku. Hatutaki kuona watoto mitaani na tutachukua hatua za kinidhamu dhidi ya wazazi wowote ambao tutapata watoto wakizurura mitaani. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Gacuga. Tabarĩra ya thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ya kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Embu, arĩa rĩu morĩtie ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga atige gũkĩrĩra tabarĩra ĩyo ta ũrĩa Macharia Mohamed aratarĩria. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Embu matongoretio nĩ Senator Alexander Mundigi nĩ mokĩrĩirie ũrĩa warĩ jaji mũnene wa igoti rĩa Supreme Court David Maraga nĩ wa kũmenereria tabarĩra ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ. Nĩ ario ũhoro wa Maranga na kana andũ arĩa wengĩ marauga thirikari nĩ eka mavitia. Nĩ ngwenda kũririkania andũ a Kenya thirikari ya William Ruto na makamu wake Professor Abraham Kindiki thĩinĩ wa manifesto nĩ arĩtie ũhoro wa kazi mitaani, nĩ arĩtie ũhoro wa vijana mama mboga ũrĩa mekana mangĩteithĩrio na mbeca magakanda kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩte nĩgetha makande kwĩteithia. Kĩrĩa important ningĩkanda kwa advice county cionthe iria andũ mathiĩte kwao kana kũrĩa gũtee kũthiwe mavirwa mbia mavirwa 30 million mavirwa 20 million maicia mũkĩa njĩra agĩrĩte kuna. Kĩrĩa ningĩ request nĩ mathi maige mbeca icio thĩinĩ wa SACCOs thĩinĩ wa cooperative mambie kũcikobithania na rĩtira ĩndĩ gũkĩrĩa bank. Senator Mundigi agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ũrĩa ũcerete bũrũri-inĩ wa Amerika na kũmũria atige gũtambia mũhuhu kũrĩa Kenya arĩa makoragwo kũu atĩ matigoke kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Turegwe nginya ũrĩa wekirwe nja areke makamu ũrĩa wa tene Riginji akiuga ni matika university marĩa mathiĩ na kũrĩa nja. Nĩ ngwenda kũrikania andũ amena kũrĩa nja atĩ mũrĩ andũ aũgĩ mũno. Nĩ ngwenda kũmũrika mĩeri ĩganondu rĩa Amerika ĩrathuranire rais wa kũrĩa nĩ augĩte andũ macoke kwao, na nĩ mena kũmwĩra nginya mũndũ ena green card akinyimeka 60 akũra kana andũ arĩa mengĩ mathi mĩaka 10 mĩaka 5 nĩ ngũmũrequest mũtigetĩkĩre. Kwĩ nĩ ngũmũrequest mũtigete kũvenua university Kenya nĩ kwĩ family cianyu irĩ nĩ kwĩ mĩgũnda ĩrĩ nĩ kwĩ maũndũ mothe nĩgetha rĩrĩa mũgakũra mũkethi
kwendia indo iria mwekana kwigaira kana mwekana kwiga wega. Senator Mudigi akinyita mbaru tabarĩra ya thirikari ya Kazi Majuu na kuria thirikari ithie na mbere kunyitirira mbeu njithi. Ni turegwe maundu mengi matagirite tukigwa agent ni mavinyiririka nundu wa medical ikoreri iguru muno kwani nguria agent magwate na nea na thirikari withiririe ati mundu arike kuriva mbesi yake ndari kara muno tondu andu mengi mekara mieri 5 mieri 6 ukire mundu angiva to thiko ino ciara cietu itura na thina na kurenja ati mbere ciara cietu ciarivagwa no mundu athia mwarimu athia kiruta rwa warimu wathie karani wathie ndagitari wathie ndagitari kila problem ni utwika maika kanda kuwata wira nigetha metikiro kuthie kwina kundu kwingi muno utathitangiragira iria mpega. Ngiribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma wodi-inĩ ya Beti ya Mũhuro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Embu njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ ngatho Macharia Mohamed. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ mangĩ nĩ ngũcokereria namo wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa ya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master ukireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Right, ni mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na nĩ ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa kũnorwo kĩwatho na mawakiri maitũ ndĩrona nĩ marĩkĩtie gũkinya before that no kũririkania atĩ Petans Technical College nĩ maragwĩta wĩyandĩkithie ihinda rĩrĩ mena August 2025 intake ũthomere kothi cia moko iria itabataraga grade ona ĩrĩkũ na wĩ gũkũ no hota gũthomera kothi cia NITA Certified Nursing Assistant, Caregiver, Cosmetology, Hotel and Catering, Barista, Journalism and Media Studies, Video Production na kothi ingĩ nyingĩ. Mũciari ndũgathĩnĩke rĩngĩ tondũ ona mũhuko waku nĩ mũrũmbũiye na ũrĩheo kahora na bithi ya Petans Technical College nĩ hũthũ. Igeranio ciao nĩ cia NEC, KASNEB, ICDL, ICM, NITA, JPUK na IATA. Nĩ ũndũ wa arutwo kũraya kwĩna nginya hostels. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0707 490 390 0707 490 390 nigetha waranĩrie na Petans kana wĩkinyie rohonge hakuhĩ nawe. Gatatu gaka tariki 6 team kwĩgangara Bolicha oi manyitanĩire na Go TV magakorwo makĩgangarĩra ĩmwe kwa ĩmwe live on location kuma Murang'a town. Yũkeyumĩria ũkĩmenya maingĩ megiĩ Go TV ta Super Sport Football, Maisha Magic Plus, Nicktoons iria kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa Go TV Value bei nĩ hũra ithanwa. Nĩ gatatu gaka tariki 6 tũkĩgangara live on location kuma Murang'a town tũrehetwo nĩ Go TV. Go TV, love it. We mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama, Hikem rĩu nĩ makororete na njĩra njega makĩria nĩgetha we mũrĩmi ũtaragio baida. Hikem nĩ mokĩte na macumbi magũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩ cietia ndume na ihenya, cina ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ciraruta iria rĩingĩ. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Leak na Hikem Nyama. Kũmenya maingĩ megiĩ macumbi maya ma Hikem, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Guso nĩ gusoso Jumamothi mweri 9 August Kameme Kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Madaha Festival kũrĩa
ya Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town. Nyebo shito, iyo shito, uago wito, mataga maito. Samino akuihurire matahama jahi. Waida kawa Jane akuihurire matahama jogo. John Jage, Joyce Wamama akuihurire matahama miji. Karaoke wa Kiarotara. DJ Debul, mambo itakuwa mzuri. Hoigera ne 1,500 na muri adu atano ne shilingi igiri idadatu. Hora tikiti waku kuhetokera *672 *55 hash. Oka turumanire matahamaito. Neza vita na dagika 15 mavaa ukimejivyo ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School merago ito ni mehigure kuri mudu wothe uratuguona 50% discount combination course ya driving na computer ugathomithio ni instructors mena umenyo wa miaka maingĩ ugatuĩka a competent driver ukuhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twina ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada magathomithio na ubashirĩri hatarĩ gũkũmwo makagĩa na confidence on the road. Tũcerere Nyĩrĩ hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Goko ni gwa Kameme Kayoka Muingi tugithi na mbere na gucanjamuka wambe okururire twina date nawe Friday Ngai ni agutukinyaniria mweri umwero nigetha tukwire is VP kuria tuguka nikuo tutari turanyita report wega na by the way ni wagithio ni muthikafu Ben Kingei wa kure JCM. Nimesalimika sana. Yes. Yeah, nimezipokea kwa moyo mkunjufu. Itangwa baba askofu. Baba askofu unazipokea daktari. Oh yeah. Ni daktari baba. Ni Spencer. Gima njega ni gima ya mutu wa Spencer. Mutu wana wathie duka-ini u ni mutu mwega muno thitwo kumane na bebe na bemwe mutu wa gikiro kia iguru mutu very premium ni undu wa mundu premium tanie nawe ugo wana ukienda kwa shop usitisha unga tu itisha mutu wa gima ndirenda mutu wa gima wa Spencer waigira Naivas waigira Quickmart waigira Clean Chef Mwindi Mwausi ni ugokora mutu uyu wa gima wa Spencer. Mundu rajira mwana wikuria mutambo-ini wa TikTok ni gwira ni njirago ni Jackie na Karen. Yes. Karen Mathenge ni arandara muno ku mitambo-ini akauga ati ni ndira tuhukire mwana ati munini riu ndonio gabica ndiroiga riu uyu na ndungi ndinamenya na ritwa mwana ucio ngigia kana gakwa ri etaga Pupungungu ucio ndangĩnjĩra atirwo nĩ athuria maringa maya. Very true. Ngwĩciria nĩ ndĩramuonete mũhiũko nanie ndĩrarora agatonya magũkĩnjĩra atĩa ndauga ndikũmũhe attention ucio twĩgũkwo aretaga Pupungungu akarĩa no twarĩa cukuru akiugaga niriririe mũrango akĩhingũrĩrwo mũrango niriririe ng'alango utuĩkĩte atĩ nĩũkwarĩria atumia maringa maitũ na tucitie na ndarora rĩ ithuĩ tũkĩhia ciana wewe urauga ng'ung'u pupu inaitwa ng'ung'u na ndarora tũ video tũu tũngĩ tuothe rĩ ĩyo no ĩrarĩire enda kuria ngwĩciria no kuria tondu ndarora icio ingĩ rĩ akorwo nĩ kũmũteithia na ng'aragu nĩ akũrĩhwo nene TikTok nĩ njega ũngĩenda kũrĩa rĩ arĩrĩria baby atomenyere ndigakũhucĩrie na gũkũthutha nĩorie shake Thaa thita na dagika 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly
inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwigena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uwago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshiringi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# uka turumanire Mataha maitu. Thank you Nyairasta, very good morning. Wakirima gikinyari agene tuguthikoro twanjitie guthie na mbere na niwagithio ni Mary Wawero. Mary Wawero, how are you? Kuria fanga ine kuria kwa DCI. Tugetherie muno munene. Ni arakena muno akanjira atiriri. Kai kwena irio nyoneku. Amura tareke ndione. Tareke ndione. Kuhurira. Kana tugere ho. Nesi mora ye kuri thukari. No tugere ho. Azio. Tukemugaithagia. Mena wa boy. Ai, ateto igatea. Ni wagithio ni wakabura. Ndaitheka muno wakabura Joseph. Arajera ni agatugurira kanya mukuria kwa Mataha Fest. Thank you muno wakabura. O Matatha ni tofauti. Matatha ri ni tagita. Kuna. Ngona andu maruta mahonaga ruta gitatha. Wi mwega muthikiriria. Njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, kwoguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads Kameme Classifieds. Nĩũndũ wa mũcamo mwega wa shapashi, mandathi, keki, kaimati na thigoji, hũthĩra mũtu wa Layer Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩna minerals na nutrients cia gwaka mwĩrĩ. Mũtu wa ngano wa Layer Premium ũrutaga shapashi hũthũ na soft, na ũkandĩkaga na raithi na ndũhũthagĩra maguta maingĩ. Layer Premium Wheat Flour ũkonyoretwo kuma kũrĩ ngano cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩgakũhe mũcamo mwega ũtangĩtigithia warĩa. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, wĩiguĩre camo wa mũtu wa ngano wa Layer Premium. Layer Premium Wheat Flour, nurturing the world. Kameme Classifieds. Woko Zetech University tukuheaga mathomo ma gikiro kia iguru gukuhotithia kwigira mieke ya mawira matuku-ini turi ona matuku-ini meguka. Turi na kothi ciri na mieke mingi ya mawira, kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business na hospitality. Wiyandikithie intake ya September na wegire kanya ga gutuika murutwo wihotanire. Uhuthere irathi cia gikiro kia iguru na oho ubundithio ni ataramu nguthi aria megutigirira ati ni wahumbo thombe. No tukinyire kuhetukira namba 0719 034 500. Zetech University, inventing the future. Right, he muthuri wetagwo Thuge is the governor CBK, Central Bank of Kenya. Oh, how are you, Mr. Thuge? Etereire wakiri bio na tutikwenda kuhinga gwika thuri acio tutigire horo wa chai. Riu ni kuria. Karibu mirango itu ni mihingure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School kuria wa register utwe na uchumi package turagutugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige magakufundithia ugatuika a competent
driver wena iteo farafara. Oho turena ladies package kurea akina dada maravudithio no vacereri munene matego komwo makagia na confidence farafara. Dokorwo ni mweke oyo. Tucerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721-328383. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Ukiedia guku kana ukiedia nguo, ukiedia mboga kana ugikuana, ukiedia turinda kana ukiramana. Biashara ni mithemba mingi na mabataro macio ni matiganite. M-Pesa Business Credit irakuheta ASI Pochi Loan. Wigire mweke uyu wa gukuria biashara yaku na njira huthu na ya naihenya kuhitukira ta ASI Pochi Loan. Iri thiini wa app ya M-Pesa kana no uhihinye *334#. Ori urahuthira pochi maita maingi no gure kuria makeria. M-Pesa. Thank you so much. Good afternoon. Riu ni mathaa ma wakiria itu na turathi moja kwa moja nginya shuri-ini citu na tugakena muno makiria ni wakiria itu gukinya Ndegwa Njirwara njira I'm almost there. Wakiri Dr. Adrian anytime atakuwa jet in nigetha tukorwo tugitindika muthenya wa umothe. Ni nyenda gukwira shuriria tuhotithagio ni producer witu Abu nicio njuragia na ngageria o ringi hota kugeria gukorwo moderate panel ino. Ni panel dito muno ati athuri ahuthu ugubanirwo ni athuri wana athomu no igure babu wino akiuga gutire kindu kiritu ta gutongoria andu athomu. Tu gakorwo ningi no marenda ko kaya tondu ndirio mutumia. You know that they are the head and neck. Ndiri ngingo makanjira wewe na wewe wabe ureke twambe turikie. Riu nao mafans nao magakorwo meekirite kwina mashabiki ya Chan, kwina mashabiki ya Harambee Stars. No hau ha mutumia ndurera andu aya uhoro wa ma. We ni woko makomoragia rume we. We na banjuru. Katwari uhoro wa ma. Ona ria turaharia ri. Honest zero ugo ri. Au no titikie. No akirumba ati gukomoria ni andu ati ni mutumia ikwenda kuogo ndigakomorio reke tuigue muthuri wa kuria githukuri baba ni ndimutindikaga muno ni ugeragia we ari uhoro wa ma reke twari uhoro wa ma ni ugeragia no ni tutwaraga wega na muno ni itio rira murarire 1985 mwadi kule Beijing mukire mukiuga what a man can do a man can do better ni tukenagia tondu even ni atukenagia kana ni atuikaragira wakiri maciwa nako no utongoragia GPRC ri narota ri kuigana kalira ni tuikalira samasi kalani jua samasi ndira sigikaragirwo. All right, umuthi ni gukorwo ndi mutumia mwega matha hen no stress ciakwa ni ati Ndegwa Njiru ni gukorwo guku na ndirenda mariganie na Adrian haha ni tukumwethera giti haria riu umuthi if we lose control is not me no igwa andu acio ni manjia kunyenderia guoya ni atuikaragira nigetha ona ngethi guikuga kaundu ngire rikana maiga no ni athuri ega ni mangirutire mawira maingi muthuri na wira maingi muno ahetwo kuria mukuru-ini athura ati githomo kiria thomire kia watho atanathi kuongerera kiria athire kuongerera kia diplomacy ni aguka gutuhe muthuri uyu araingira online
agacũthĩrĩria harĩa akona macira make maingĩ mangĩmũheire tũbeca to nĩ njũĩ na twana arathomithia high school kamwe karĩ Bishop Gandu ndiũ kana nĩ karĩkirie na kathomete mũno. She's doing law in Nairobi University. You very see, proud of her. Just the other day, just like the father, the daughter. I tell you, mũthuri ũyũ no akĩigua arĩ na wĩra ũcio. Dr. Adrian no amenya nake no mũthuri ũgĩthomeire watho na kanorwo mũno. Of course ginya our own Ndegwa Njirũ, and of course ona our own Harrison ona kũrĩa Court of Appeal ũmũthĩ eyohete matama mothe mawĩra na onake macira marĩa namo ahotane nĩgetha nao clients ake magakĩigua wega. Tũgũthi moja kwa moja tukuhutio hanini muno ciĩgiĩ Margaret Duta nĩ kwarĩ na kĩrĩro kĩnene mũno especially Kenyans mitandao-inĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Margaret Duta na nĩ twaũhutirie take less than a minute each tondũ nĩ ũhoro twana kĩwaria na kũragĩtuĩka atĩ the Vietnam People's Supreme Court nĩ ĩrathire ĩraiga ndĩkũnyonga mũtumia ũcio gwĩtwo Duta no nĩ kũmuoha kĩndũ gĩtagwo life sentence. Au nĩ njũrĩtio nĩ wakiri nĩ producer Joria your quick thoughts. Tũcoke tũingĩre nayo harĩa. The government last week reduced university fees, giving students and parents a huge relief. This comes after widespread public concern andũ matũkũya na gũkĩrakara na maũndũ matiganĩte. The revision of fees is across all economic programs. The directive takes effect from September 1st, that is next month, 2025. Of course, your quick views. Inyuĩ nĩ mũgĩthiĩte kambĩ, ithuĩ twaragia cia colleges cingĩ cia moko. Icio nĩcio twathire cioka cia peta na dekani icio nĩ tũkwaria na cia TVET cigũrũ tondũ andũ a TVET arĩa aingĩ nĩo marandĩka inyuĩ a kambĩ nginya tũgagĩkĩra kaurugari kidogo. It also means that our show and Kenyans noise has an impact on leadership. Atĩ inegene rĩrĩ tũnegenaga na tũtinegenaga kĩa ũru na arĩa maranegenio matige gũtwĩhĩtĩra tondũ tũtikoragwo na ũru ithuĩ nĩ kũwaria twaragia. Ũhoro ũcio nĩ ũragĩkinyĩra atongoria na magakĩgathagathura na magakĩmenya gũkũ nja ĩtagwo public participation na ithuĩ twaragĩria organic listeners. Gũtirĩ ũhakagwo gũthikĩrĩria kameme, gũtirĩ ũthaithirwo na gũtirĩ ũririo na nĩ mamirioni na mamirioni. Tũkwanje nawe wakiri Mbũrũ wa Macua. Na ngĩambĩrĩria nĩ wagĩrĩirwo nĩ kĩnoria kũrĩa Ruiru Gym kwĩra rĩmwe ũgĩũka kũu nĩ ũkuona maũndũ marĩa twĩkaga tũcemanagia kũrĩa in 5:30 yes na kandege itagwo Eleki munene wa kuma kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri aratũteithia mũno in beautification ya shopping centers iria ciĩ Gĩthũngũri na kandege itagwo Mbugwe ya gũthabaiya kũrĩa kwanyu ũrĩa kĩũria kĩega mũno ũhoro wa na national outcry nĩrĩa kwĩgwĩkire nĩ anyitwo na ndawa cia kũrebia allowed 2 kilograms na rĩrĩa anyitirwo kũrĩa Vietnam nĩ atuĩkĩte kũringana na watho wa Vietnam gũtikoragwo ũndũ ũngĩ na mũndũ no kũragwo oragagwo nĩ kwarĩ na national outcry kinya Ministry of Foreign Affairs nĩ akĩtuĩkĩte nĩ makĩ-engage thirikari iyo at various levels but more important rĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ kũrĩa Vietnam nĩ marakoretwo macenjia watho makoiga makarora magacenjia makeheria watho wa kũragana just like most of the jurisdictions nyingĩ nĩ cieheretie ũhoro wa kũraga mũndũ koguo rĩu kũringana na watho gũcenjio na Supreme Court yona na nĩ maroraga quantity yake ya quantity yake ĩrĩa ũrakuĩte nakĩo igũra tuĩkĩte no ekuohwo life imprisonment no njende kwĩra kuga namba mwe it reflects kĩndũ gĩtagwo unemployment bũrũri ũyũ witũ ũngenererwo na ciana igĩthiĩ mabũrũri matiganĩte nĩmo magĩkaga wakĩrumba maũndũ very desperate amwe ũkona makĩhũthĩrwo ta rĩu nĩ nderagwo kũrĩa India Kenya Nigerians nĩ mahũthagĩra mũno airĩtu aitũ kũrĩa India na mabũrũri mamwe nĩ tũkwenda kwadvisaga our Gen Z our millennials na arĩa marathiĩ na kũu makamenya makamba mũndũ agastudy ogoro if you're involved in this business ukanda ukamenya watho wa bũrũri ũrĩa ũragera tondũ mabũrũri maya mamwe nĩ matekaga issue ya ndawa cia kũrebia nĩ maũtekaga very seriously na no ngore wa kĩrumba doesn't matter your level of education kana ũrĩa wĩ mũgĩ ũngĩkorwo ũngĩthiĩ ũtuĩke hook na ndawa ici you become a garbage and nĩnjũĩ nĩ ũthiĩte kũrĩa Mombasa tondũ Mombasa is one of the places worst hit nĩ ndawa ici koguo no ngwenda kwĩra andũ matigane na ndawa ici it's very unfortunate wakĩrumba atĩ no ũikare gũkũ ũgathiĩ ũka-invest ũrĩa ũgũthũkia ciana cia iria ingĩ ũgeciragia ndirani waku nake nĩ agakũra kĩrĩa ũheaga ciana iria ingĩ cia tumia onawe wakumenya no akagerera hau koguo reke tuge you know it's very unfortunate at least no wega ku appreciate ndekũragwo we hope by oguo watho radio gĩcenjagia rĩngĩ no agĩthiĩ nĩ wĩragwo mabũrũri maingĩ wa South a number of years no hote gwĩka ũrĩa gwĩtia reprieve no ũkiuge woherwo no
again president wa bũrũri ũyũ nake nĩakoragwo na kĩndũ gĩtagwo clemency of power ũrĩa onaga ma president maingĩ mabũrũri maingĩ koguo again angĩkorwo thirikari itũ no ĩhũthĩre diplomacy maybe no ma request kũringana na grounds itiganĩte ũrĩa mũirĩtu angĩoherwo as of now we are happy as a country nĩtũramenya ndekũragwo no gũcabu kĩoho kĩa life imprisonment is not a walk in the park. But let's hope diplomacy will continue. No tukĩraga andũ ndiũĩ tondũ thirikari gwĩtuĩka nĩonekana na mahĩtia na mabũrũri maya nĩwĩkinya macira mao the legal system ikoragwo very different neno itũ ya Commonwealth rĩu tũtimenya kinya macira mao ũrĩa macirirwo be it as it may. This is why we are as a country we just hope for the best for this young lady from Murang'a County. Hutia university nĩgetha nake wakiria hutia ĩyo akũhutia kinya university no ingĩre ciũria cio mũthĩ university ũguo ria nĩngwĩraga horo wa gĩthomo wa kĩrumba tuga 21st century the best inheritance kĩho kĩrĩa igai rĩrĩa tũngĩhota kũhe ciana nĩ kĩndũ gĩtagwo good education na rĩmwe rĩrĩa tũraigua gĩthomo gĩgĩtuba ũkaigua gũtiramenyeka it's a really a problem ũkaigua nĩ kũraigua andũ a thirikari nĩ maraheana maũndũ matiganĩte ũkaigua president nĩ okire na ũtukũ ũmwe gĩũkĩra without consulting stakeholders ayũkana nyamũ cietagwo birds ũkaigua atĩ wa kĩrumba ũkerwo we mwana waku bad no wa muheshimiwa badi no you know for you to do that you require history ya mwana kuma rĩrĩa ari grade 1 agikinya rĩrĩa ari university no ndũngĩokĩra rimwe na nyamu nĩ rarehire madogonanio maingĩ mũno but I'm happy nĩ ndĩraiguire CS wa education yakiuga nĩ ndĩronire ma scale down fees but I hope kwina mbeca bũrũri-inĩ nĩ rigwa John Badi the CS wa Korea Treasury akiuga gũtirĩ na mbeca ũkaigua president nake nĩoiga kwina mbeca reke tutige gũtiki horo wa gĩthomo for granted nĩ tũrarakara mũno tũigua tarĩu nĩ tũrerwo nĩ tũrakĩrwo kanĩra ya 1.2 billion kũrĩa State House tukaigua State House na kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa ugaga mimi ni noma au sinoma kũrĩa Karen na kuo gũtũraga gũcenjagio gwakagwo kĩndũ gĩtagwo wa kĩrumbo na gwaku mũciĩ priorities rĩrĩa gwaku mũciĩ ndũngĩthiĩ atĩ gũthiĩ gwĩciria ũrathiĩ outing party after party na ciana itirĩte na ndũrĩte rent ya nyũmba even as a country andũ nĩmambagĩria what are the priorities in the country ũhoro wa gĩthomo is very key ũhoro wa health is very key ũhoro wa security is very key ũhoro wa unemployment is very key tondũ rĩrĩa wa ciana ciaga mawĩra nĩkĩo kũragĩa na unemployment I hope this government matigia mĩaka ĩrĩ reke magerie kũrora priorities na mũno na nĩndũraga ũhoro wa kũiya mbeca cia Wanjikũ tondũ na mbeca cirathuirũkio gũkũ na makunia tũtiũĩ nĩ cigana tũtiũĩ kinya accountability telephone nĩraigua nĩ kũrikana auditor general akiuga we are losing a third of our budget tondũ budget yo tũrarĩ ya 4.3 trillion ũmenye trillion ĩmwe mbeca igũrũ nĩ kũiywo nĩ kũrikana Uhuru atũraga na kũiga every day nĩ tũra lose 2 billion nĩ kũrikana John Badi the CS wa Treasury akiuga oro ũguo turie thirikari rĩrĩa tũkorwo wa kĩrumba no tunyi na ndikuga tũtige kũiya tondũ gũtirĩ bũrũri wĩtaiyagwo ngĩrora the Transparency International the cleanest country kũringana na data rĩrĩa kuo nĩ bũrũri wĩtagwo Finland tũrĩga tunyihie ũkora no ũngĩtuĩka no kũiya ciana igatuĩkaga nĩ stranded gĩthomo-inĩ is very unfortunate mũndũ ranjĩrie gũtirĩ kũndũ gũtaiyagwo na gũtirĩ president ũtarĩ waiya thĩna nĩ kũraga na kũiya na mathara ona kũiya kĩrĩa na kũnina na kũiya kĩonoho. Alright wakiri ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa Nduta na ũhoro wa university fees tondũ nĩ njũĩ hakinya nĩ gĩthomo nĩ mwena ũhoro mwega mũngĩtũhe. Thengiũ mũno BBT. Yes. Na ngĩkwĩra icio ngwĩre nĩ ũrageithio nĩ mwanake wĩtagwo Saimo kuma harĩa wa njĩra wa GNPK anjĩra he wĩra arandutĩra hau nĩ ekũndarĩria wega ndarĩkia haha na he mwanake wĩtagwo Ndonga wa Thuku nake kuma kũrĩa Kahĩtũ nake nĩ fan yaku nene mũno hĩndĩ ciothe nĩ atũmanaga tũkũgeithie na pia tũkĩrĩ na condolences cia retired elder Mahinda kuma kũrĩa Kĩa Waita pole sana agathikwo mũthenya wa Wednesday na he mũirĩtu ũrakũgeithia hana ndĩcia nĩ mũyaine wĩtagwo Grace City nĩ mũrata wakwa mũno rangia nĩ aranyotera gĩtĩ kĩa Mũrang'a kĩa women rep tigathiaga kandiga rĩmwe na rĩmwe agĩthiĩ kũrĩa Kanyama harĩa kanyenyainĩ harĩa kanyenyainĩ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ agĩkũgeithia mũno and all the best to her. Yes, thank you very much. So rĩu harĩ watho wĩtagwo International Covenant on Civil and Political Rights Article 7 of the ICCPR
yugaga no one shall be subjected to torture or to cruel, inhuman and degrading treatment or punishment. Na hari another watho naguo wetagwo wa UN Human Rights UN Human Rights Committee General Comment number 36 article 6 iheanaga kindu gitagwo right to life. Nekauga right to life is inherent to every human being. Na nirizaga maundu twitaga ethical issues. Na maundu macio ethical ni maya ma kutuika ati ni ura subject mundu kuri maundu cruel, inhuman and degrading. Watho itu wa Kenya nayo gatiba itu ya Kenya onayo no icokete ikaria uhoro wa kuraga andu na ikauga ati mundu wothe ena right to life. Na noguo maotho maingi mathi riu mabũrũri maingi na UN conventions ni ithiete na mbere na kuregana na uhoro wa kuraga andu. No na kuri oro uguo mabũrũri maingi bado no makoragwo mena itua riu ria kuraga mundu. Na Vietnam ni amwe a mabũrũri maria mena itua riu ria kuraga mundu uria uranyitwo akiendia dawa cia kulevya. Ona Kenya bado turi o hau no tuturagia watho wa kuragana angikorwo mundu ni akorwo uragite uri ungi no there withiete yumite hau ithiete yumite hau ha kuraga andu. Na ndĩreciria hihi nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩrakĩhũthĩrirwo gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Nduta thĩinĩ wa Vietnam thĩinĩ wa Supreme Court mara commute tondũ kũndũ kũingĩ ona Kenya andũ marĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩnyonga nĩ gũcoka ũgaikara ũguo maikara matambĩte kũragwo magacoka magekĩrwo kĩndũ gĩtagwo commutation commute nĩ kuga ũgathengia ũhoro ũcio wa kũraga mũndũ ũcio ũkamũiga thĩinĩ wa life in prison. Tondũ ũngĩkĩra mũndũ kĩnyonga wa mbere akoragwo arĩ mũndũ useless thĩinĩ wa thĩ tondũ mũndũ ũcio ona arĩ njera ndarutaga wĩra aikaraga kũu nginyagia rĩrĩa akoragwo ariheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nginyagia rĩrĩa akoragwo. No ũngĩmwĩkĩra life imprisonment mũndũ ũcio rĩu no amũrelease no arute wĩra rĩu no athiĩ atrainwo kothi na arutage wĩra kũu thĩinĩ koguo bado akorwo nĩ arakũria economy ya prison hence gũkũria economy ya bũrũri. Rĩu koguo ũguo nĩguo Nduta kũrathire na nĩ gwĩkoragwo thutha-inĩ ona andũ arĩa magĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa life imprisonment nĩ gũkinyaga handũ president agathondeka kĩndũ gĩtagwo committee ĩrĩa ĩtagwo power of mercy ĩgathikĩrĩria matua macio ma andũ acio na ĩkarora ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa njera magacoka magetia riboti ya mũndũ wĩtagwo probation officers thĩinĩ wa njera icio mangiuga mũndũ ũcio nĩ aroneka nĩ ariformete biũ hihi nĩ athire akĩhonoka agĩtuĩka pastor rĩu no konwe bishop wa kũu agacoka nĩ athomire kothi ya carpentry kana ya electrical na kana ũrĩmi na nĩonekete atĩ input yake thĩinĩ wa prison ĩna ũrikĩru mũnene mũno. Andũ acio nĩ macokaga makoherwo kia biũ under the power of mercy thutha wa gũikara kwa ihinda we na makarekererio. Koguo nĩ kuonania Nduta no akinye hau mĩaka ĩgoka akatuĩka nĩ ekũrekererio ronake na nĩ ũraririkana nĩ harĩ na ngarari nyingĩ kana akuĩte ndawa ciake na kana nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo kana ciarĩ ciene na nĩ gwakĩrĩ na mawoni maingĩ ma andũ ngũrani as to how atuĩkĩte nĩ egũkinya kũu na ndawa icio. No o toguo wakiri Macio arauga andũ nĩ mekũbatara kwĩmenyerera mũno especially rĩrĩa ũrathiĩ mabũrũri ma nanja. Niĩ ta mũndũ ũthomeire maũndũ ma diplomacy na maũndũ ma international studies no ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ ta kũnyitwo na mahĩtia ta ma mũthemba ũyũ wĩ bũrũri wa ũgeni-inĩ tondũ no ũrĩre kũu. And I can also assure you tiga nĩ kesi teno ya Nduta yokire into the fore kũrĩ mũingĩ na andũ makĩmĩthikĩrĩra makĩmĩigua nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno who are rotting in jail kana maitĩtwo na angĩ nginya magaitwo thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani na makaga kũmenyeka. Rĩu wega wa ĩno ya Nduta nĩ atĩ andũ nĩ mamenyire na a Kenya nĩ kũratuĩka nĩ andũ amwe arĩa maparticipataga mũno thĩinĩ wa maũndũ ma social media kwa njia ya kũigua magĩtwo Kenyans on Twitter KOT na social media uptake yayo ĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na inegene rĩa andũ a gũkũ Kenya nĩ rĩrahutia nginyagia mabũrũri ma nanja to bũrũri wa Kenya ũrahutio no ona nginyagia thirikari cia nanja nĩ irahutio nĩ inegene rĩrĩa rĩrauma Kenya. Nĩ ũronire mũnene wa bũrũri ũmwe wa kuma kũrĩa Europe okĩte bũrũri wa Kenya gũcera
akaremwo nĩ gũka kwarĩrĩria maũndũ marĩa arendaga kwarĩrĩria nĩ tondũ wa inegene rĩrĩa Kenya maranegenete akambĩrĩria gũcirithia mũnene wa bũrũri nĩ tondũ wa maũndũ maya ma human rights violations cia youth. Koguo inegene rĩrĩa rĩnegenagwo nĩ andũ a Kenya, it is not in vain. Nĩ rĩa bata na nĩ ririkagĩrĩrio na nĩ rĩranyitwo nginyagia mũrĩmo nginyagia gũkũ Kenya. Tondũ tigana inegene rĩu mũirĩtu harĩa tondũ angĩrĩ kĩnyongo rĩu angĩrĩ mũthiu. Koguo a Kenya no nyende kuga mũtikanerwo nĩ mũndũ atĩ ũguo mũraria na mũgambo mũnene rĩrĩa kwĩna mathĩna marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri atĩ mũtige na tugacoka tukauga tũnua tũrĩa tũramũteithĩrĩria ku amplify maũndũ macio no nginyagia tũgitĩrwo mũno na tũmenyererwo mũno tondũ tarĩu ũguo tarĩu tũrĩa bunge maiganona na mawakiri na njokerie ngatho mawakiri marĩa twĩna mũhaha mũndũ gwĩtwo Ndegwa Njirũ ona wakiri Machua nĩ tondũ nĩ merutĩire gukorwo nao makirugama na mugambo wa muingi na mugambo wa mundu wa kawaida. Mundu tariu gwitwo wakiri Ndegwa Njirũ waha hindi ciothe aturaga magoti-ini atekurihwo agitetera tukihoto kia Mukenya especially uri oraria na ni tondu woguo mugambo wa Mukenya ugakorwo ugiteirwo na njira nene makiria na uragitirwo oro riria rio mugambo ucio uri threatened bũrũri-inĩ wa Kenya na njira nene muno na koguo ingĩra kuga please Mukenya wothe hari uri mugambo waku ni wa bata na ndukanakire na ithuĩ arĩa tũkũhota gũkwarĩrĩria na ithuĩ tũkwarĩrĩria nĩgetha maũndũ matikanathũke tondũ andũ aya mangĩrekererio ũguo nĩ kuigua maraugĩte tũrathwo nginyagia mũkue na rĩu tũtingĩgĩtĩkĩra ũguo. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ university fees naguo no nyende kuga nĩgetha thirikari ihote ku-implement program ino yokire gwikira ya new funding model mambire makinyita ma vice chancellors makimahe committee ya guthi kugeria guthondeka fithi njeru iria yo macokire makiuga riri hagwo through funding model na iyo niyo yatumire kana niyo ya entaicire ma VC metekire new funding model to ni merirwo ati mbere ni kuongererwo cia school fees iria monganagia na tha icio guo new funding model yo ni collapsete na ni regete kuruta wira na cio fithi iria nacio ciacokire igithii kiongererwo ni ma vice chancellors kuma universities ngurani nacio ni ciacokire igithii iguru muno unfortunately riboti ino riria presentirwo kuria State House ni committee ya ma vice chancellors munene wa bũrũri ni onekire ni agikenio muno nio na hau niho andu mambĩrĩria kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arona ithuĩ kweri tondu arakenio ni riria school fees ciongererwo ũguo haithuru agĩgĩtũ convince atĩ ni ekũhota kũrĩha mbeca icio na agitarĩria biũ akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhaga kana mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo na marĩhi manene mũno arĩrĩhaga 7% tondu augaga harĩkoragwo na 93% iria yo iri fluctuataga ikarihwo ni loan na ikarihwo ni scholarship augaga riu component iria rikoragwo ikigia ngurani ni either ya loan kana scholarship wakorwo wina thina muno scholarship yaku ikambatira wakorwo tari na thina muno loan rukambatira but all in all 93% yaririhwo ni new funding model nayo 7% irihwo ni murutwo riu murutwo ro tari na thina muno ri angiriha 7% agacoka arihe loan runena nene na haria thutha-ini murutwo ra wina thina muno ri ekuriha 7% yo muthe cash no na haria thutha-ini acoki arihe riu kaloni kanini however maundu macio ni macokire makiumira ati uhoro ucio ndwari wa ma tondu na yacokire ningi ma VC marehe report yo na yetikirwo ri igicenjio gwicoka gwituika riu ona murutwo we mwene aririhaga more than 50% in cash na nikio rona tha icio uguo turaria thie mukurwa-ini thie we umite Nyandarua kuria Kibibiri mwana wothe uretirwo university as we talk tha icio uguo ni harambe areka in fact ni ciana nini muno iretirwo university itareka harambe tha ici that is how you know nyamura wa mbere ni ya collapse no hindi era collapse uguo munene wa bũrũri mweri ũmwe muthuru ni araugite ati ni o successful muno thini wa bũrũri wa Kenya riu koguo ri BBT thina uri haha ino revision irekirwo ri number 1 nahota kugũithia school fees ino to the level murutwo ekuhota bado kwirihira ndikaturanyitana number 2 ma vice chancellors marauga ati iria fithi iria matarite haria mbere-ini niyo ya mateithagia kurani ma university mao nigetha maume thina-ini what does that mean marauga ati bas matina kiuma thina-ini tha ici magutigwo mari o collapsing ora marakoragwo hau mbere-ini koguo kire ingĩenda kuga ni ati uhoro uyu ni uragire ni kurehe andũ on board na stakeholders on board nigetha murutwo akorwo akiheo mbeca oro iria we mwene angihota kuriha lastly no nyende kuga ati thĩinĩ wa mutaratara na mubango uyu uratiga bado murutwo ari worse off na kiria wagire nukorwo gika ni gucokia
tungiambite gucokia mutaratara na mubango uria wari ho mbere wa Higher Education Loan Board uria murutwo arutaga 23 na agakorwo akirihirwo icingi tungicokia mutaratara ucio ri no tucoke twambe kuhota kubanga riu mutaratara ungi mweru TVET iciura ugate nicio irandika andå arĩa mareka madigiri ni irahetwo funding na hau mbere-inĩ na igakorwo thĩinĩ wa Higher Education Loan Board ĩrĩa ĩrarĩ na hau mbere-inĩ ĩrĩa ĩrakolapsirwo nĩ thirikari ĩno rĩ nĩ maraheagwo ngiri 30 thĩinĩ wa mũtaratara ũcio. Can you imagine mwaka ũcio ũrathirire mbeca iria merĩirwo cia maroni na cia capitation matinatũmĩrwo more than 80% ya mbeca icio. Irakinyire mweri 15 July mwaka ũyũ muthenya na metereire uru wa mwisho wa mbeca icio guikio riria ciagire guikio ma principal macio ma colleges na ma TVET aingĩ ao nĩ kũgwa magwaga nĩ gũthiũrũrũkĩrwo nĩ kũhahuka na kũmaka tondũ matiaikĩirio mbeca icio. What does that mean? Hari ũndũ ũngĩ ũroka akenya matarona ma colleges macio maitũ maria marahandlaga this mid level youth namo mathiete gukorwo riu mena thina munene gukira uria uri thiini wa universities tondu ni maraimirwo funding koguo collapsing ya githomo thiini wa bururi wa Kenya yumite riu kuri universities iroretio kuri mid level colleges ici ta Mukurweini Technical andu arothe mathire ku Mukurweini Technical dinatumirwo mbeca ona Nyandarua Technical ona Kabete Technical ciothe itinatumirwo so it's a big problem tukubatara kumi address na tukibatara kumiaririria koguo tutikakire aho guri twihenie ati tondu ni gwatuika ati kuri fees ira revise wori ati ni kwagira. Thank you. Right, na riu kumania riu ni ngumwikirira time ngarora tha ni muona ni ndamiakiriria haha no ndreciria uria ngukorwo ngihe mathaa maingi uterega guku ni akoretwo magoti-ini muno ni the one and only uri okwega Ndegwa Njiro wakili mwanake ateithĩtie bururi muno history ya Kenya gĩkandĩkwo rĩ Ndegwa Njiro gakorwo na paragraph ta 5 mabuku-ini. Karibu sana. Ni wega muno njirigite oro Seattle ni ureme Seattle tunaenda Seattle tunakuja ya kiumira korea kwa ngunda ngutume gicoka kwa kunda ngomerie na mukoretwo ndikwega muno. Thank you. Ngoretwo ngienda gukasho ino no twakorwo tunyitanite muno ni turakuona magoti-ini na mawakili maya bono maturaga kuma magoti-ini acio ni ndiramona Njeri ona nginya muci mwaka gucio turaga nake ona Babu Owino ona kamuteithiriria ona our senior here riu ne binda ria wiuge tondu bururi wi moko-ini ma Njui na Nyanangi na Tunyani na nikio na tutina thayo no na kubana Ngai arogitini amen na andu a Kenya ni marathi na mbere na gutuboera na makimenyaga ati bururi uyu no nginya tukomboe na maundu maria marekeka thiini wa bururi wa Kenya matirekeka by default ugu niguo mabangitwo maundu magwe Timotino Timotino ona maundu maria raigua ati ma university fees ni mutaratara ubangitwo ni mundu witagwo William Ruto haya teno ya university ni mutaratara na nduraga ndimwiraga ati mundu yakoragwa na nyamu wetagwa the Napoleonic ideology that na nigetha ciana iria ciauma ma primary ciauma secondary ciauma university ikona kundu ingituika absorbed kuthi kwithomithio boro ingi industrialization drive area ingi ya Vision 2030 yari kindu gitagwa Konza City ati Konza City yari tuike a techno city kuria ciana irithia gwika maundu ta ma content creation you know the entire the Silicon City ya Africa koguo ni kwari na mutaratara ciana cia thomo kuri ciagirwo ni guthi no mundu yeguka rokire arathoki mitaratara iyo mararaga kurumirira mutaratara wa Vision 2030 ciana iria tuika ni cia thoma na iraga kundu ingituika absorbed nikio mundu yegwitwo William Ruto arona ciana citu as a problem to him ne no nginya agie na mutaratara ya angioka nau ituike ciana ni ciatuika ni cianyarirwo rirwa igo kindu gitwa abduction waigo kindu gitwa extrajudicial killing no igo ciana citu ati ni irathithangwa na kindu gitwa terrorism arenda gucieruta barabara cietware njera because they have created a problem to him a problem that was avoidable ire itekuragwa ire itegutwarwa njera arenda guciuraga nigetha thengie mathina barabarani no anyita ire itekuragwa arenda guci abduct nigetha cinanine mathina barabara but we had a plan for this country Kibaki had a plan for this country
vice president wake Kalonzo Musyoka ari omwari na solution na mundu gwitwo Mugathe Kenyatta Uhuru wa Kenyatta onake arari na solution right. No ngicothereria Kenyatta ekire araikarire thiini wa mutaratara wa Vision 2030 mutaratara wa Vision 2030 toka kurutwa ne bari no te iguaga na teragwa mundu uyu gwitwo thirikari ya William Ruto niyo ya create the problem that we are in today na koguo nigetha riu tubote kunina uboro wa mental awakening kana consciousness nikio rona githomo nikiambiria kuninwa nikio rona mutaratara watigitwe ni mundu Mugathe Kenyatta sorry Mugathe Kibaki ugitwa mena mundu ugitwa Kalonzo Musyoka kana mara uratwarithio ni Uhuru Kenyatta ni woka kuninwa funding to the Napoleonic principle of education ni ati okudireria andu meciria nigetha matika challenge wathani waku. That's what Napoleon did when he conquered France and when he conquered Europe. Wow. Na thino no to kwiruta u tondu gitu kirenyaga tuga nyakebiri no nyakeruti nithio twebirire nako nyakebiri very good no nyakeruti. So the country is in that situation na the good thing ni andu ati ni mokirite ni matukite conscious na ni mambirite kwirutira mutaratara ndira konde kuria cia to murutite wira wari wa bata muno na ndiona go kwanu mararara matetoro ni ndu wa guturwo ni nda maraigwetaka mundu arikarago bakubi na kiria na maigoya nigetha mundu aigwa no maigoya makarago ma mwira uriku mundu arekara bakubi na maigoya nigetha aigwa kubarwo ugatengera kioro. Very good. No, we have no apologies to make. We must change the destiny of this country. We are going to reform our country. We have put our lives online to make sure this country is changed. Ate muigete muturiro wanyu haria mbere. Destiny ya bururi iro nginya cenjie. Thank you. Very good. Turathi gwikiuria gia kere gia Chan omuthe gutire na ithako ni guthie no hareka undu ndegwa ara run short of saying akauga ha ciana iria cirekwa abduction iria ingĩ igakinyitwo mĩgwate ikoragwo na iria ingĩ nacio iratwarwo mũrĩmo ika exportwo na kũu ikaruta wĩra na kũmawĩra mabũrũri ma gaf magombo no nacio kũrĩ kaũndũ kangĩ karoneka karĩ more strategic gaka gakwambĩria kũgũithia gĩthomo strategically kwambĩria kũgũithia gĩthomo na kĩragũithio tani ũkona kũratuĩkire gĩthomo kĩa gĩtarĩ marĩhi nĩ kĩreherio ona ũtuĩka mũnene wa bũrũri nĩ araregana na ũhoro ũcio mũno no twarie ũhoro wa ma nĩ atĩ ũrĩa Mbadi araugire mena minister wa gĩthomo marĩ erĩ mũthenya ũmwe matingĩkorwo maugĩte ũguo marĩ arĩ rĩu tondũ matikinyuaga bangi maugĩte ũguo makĩmenyaga ũrĩa marauga na no tugĩte ha maita maingĩ tũkauga hau nĩho thirikari ĩrorete tondũ ũrenda kũgũithia gĩthomo kĩa bũrũri twĩ gũkũ na nĩtũkugĩrĩria na koguo kĩrĩa thirikari hihi ĩroneka ĩkĩenda gwĩka na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga ũguo makauga nĩ tũramuonera 18 inyuĩ yuthi ĩno tondũ nĩ mũgiĩte mũno nĩ gũkorwo nĩ yathomithirio nĩ mũndũ ũgĩtwo Kĩbakĩ rĩu mũrenda ningĩ kũruta generation ya yuthi ĩngĩ ĩtarĩ thomu nĩgetha ĩtige kũmũgia nĩgetha mũtwathe mĩaka yothe tũramuonera 18 na tũtigwĩtĩkĩra na nĩkĩo tũraria ndeciria mareciria acio mangĩũka matarĩ na gĩthomo na nĩo mangĩkorwo marĩ ũru mũno kaũndũ karĩa tena gweta nĩ atĩrĩrĩ twerirwe Bangi na Njovi nĩ arutirwe State House athiri gũtũraga kĩrĩkanĩro kũu na waki wa kanitha no mĩtugo ĩrera maũndũ marĩa marekĩka ona arebi nĩ marutaga wĩra mwega gũkĩra ũrĩa kwa thaa ici tondũ arebi matĩoraga ciana arebi matiana thitanga ciana na terrorism arebi matiana ciana mĩgwate arebi matiana export ciana cituĩke ngombo rũraya. Yes, very good. Na 5 seconds ngwenda kuongerera ndegwa kaũndũ gweta ciana ici ingĩ mwe nacio he ndawa cirathecwo mwanake ũyũ nĩ kaka nĩ mũirĩtu nĩ mũgĩ ũngĩona manyitwo arĩa mataroragwo marekererio karigwo mwana ũcio nĩ atĩkĩtwo and it's very dangerous nĩ nĩguo Kĩbakĩ ekirwo nĩ Moi mũndũ gwĩtwo Matiba nĩ tũkwenda kwĩra we need to tell our government ciana ici nĩ citũ mwana ũcio araria akoima karigwo na mũria kĩũria karigwo hakuhĩ kũrigwo nĩ rĩtwa rĩake it's very unfortunate agatuo cabbage Jesus have mercy. Wakiri Dr. Adrian aranjĩra nĩ a lose father in law wake koguo nĩ ahurũka the father in law Peter Kimemia Wainaina wa Rebecca nĩ ahurũka the father in law kũrĩ Dr. Adrian Kamotho our condolences na toimira nĩ tũkũgeria gũgwĩta na thimũ
na tukurugia itha tucokererie na na nä hä ndä tå rathikire baba wao kamä eritariete må no pole sana na no wega nä agä clarify hau tondå nä ngwambä rä ria kuona thikä rä ria rä u mambä rä ria kwaria maå ndå wa matarä na ona kå ndå mä ire tene nä nitanona ndå kå thikä rä ria marauga atä nä mburu etigä ra atä nä kä atano nä akå ndå mä ire ndärecire nä gå kä thikagä rä ria pole father-in-law tå kå må nyitä rä ra maå ndå nä mothe nä ma Ngai na Ngai ekä te wendi wake koguo tå kuga wa Rebeka hurå kä å horo Dr. Adrian Kamotho nä tå gå kå hå rä ra twarä kia tabarä ra ä no ndäreciria message ä yo nä ngå mä agä te må no tå kå rå gia itha na tå gå cokereria na the African National Championship iretwo CHAN tournament ĩrĩ gũkũ Kenya na ĩhostĩte 3 East African countries Kenya, Uganda, Tanzania nĩ gũka handũ kama ke wakiri feel at home na Kenya the gentleman atia yakiona nĩ tũirio tarĩo the gentleman atia na tarĩo hiti mundu gũtuĩka mheshimiwa Kagucia tenekete ndangĩrũgama kaya tarona nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama Wangũi wa Ndirango mũthĩ ũrũgamĩirwo nĩ Ndegwa Njirũ ũrĩa aratetera terrorism noguo aretetera nginya nanyitha rĩu ndaigire matwĩtire tũirie twega wathokia rĩu nyeterera nyambe njũrie kĩũria nyuma gwa CHAN before we went out of order mũgomo ũcio gĩtongorio nĩ mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo mũkũrũ-inĩ ndangĩtĩkĩra gũkorwo atĩ we ndanarũgama rĩu arenda kũhagaria horo ũrĩa wĩ gũkũ na Kenya nĩ ĩrahotanĩra ĩhostĩte 3 East African countries kwĩna Kenya, Uganda na Tanzania Wangũi in just a minute post kĩũria gĩkĩ tũgĩcokererie tũkwanjĩrĩrie na Ndegwa Njirũ tũthiũrũrũke ũguo atĩ na Kenya nĩ ĩrahotanĩra ira ĩrahota Congo DRC Congo na gũgatuĩka president nĩ aramereire milioni ĩmwe mahotana na aracoka gũga nĩ akamahe 600 million mahotana cup ĩno nake Sonko nĩ akongerera milioni 400 kũu nĩ kuga nĩ makanengerwo bilioni inyuĩ mũrauga gũtirĩ na mbeca nĩ inyuĩ mũtarĩ excuse you number 2 tũgacoka tũkona stadium refurbishment by the way nĩ thaka mũno na CAF standards na we admit that is so impressive no ĩgacoka ĩkanyihio kũrĩ andũ capacity ya 60,000 to 48,000 capacity in a modern enhancement and of course Nyayo Stadium reduced to 18,000 na kũrĩ na stadium ĩgeretwo Talanta Stadium kũrĩa Ngong Road ĩrathiĩ na mbere tũgakiuga hau nĩ hega mũno ĩna ngombo ya bilioni 40 na compensation ya Talanta Stadium Ekendeke kĩũria nĩ nyuma haha hakũria atĩ what are your thoughts on the refurbished stadiums to international standards are we moving in the right directions in terms of infrastructure wise with the international stadiums tugacoka tukoria regarding the monetary mbeca ici ciatuĩka milioni 600 what are your thoughts tũragia mbeca ici ikoragwo kũrĩrĩa sports development irendekana rĩrĩa andũ aitũ tũraigua nĩ makomire kũrĩa iharo-inĩ na imwe nĩ ũkũmenya nĩ ciatũmire nginya mũndũ ũgwĩtwo Mũrukome na rutwo kũrĩa gwa sports nĩ gũcambithia andũ aitũ a kwenyera ao manyara na arĩa angĩ gũgatuĩka arĩa angĩ makĩrĩa irio njega kũrĩa Germany na Spain andũ aitũ mararĩa rĩera na kwĩrwo mathome Bible na mafast so nĩ tũkũria kĩũria kĩu no harĩ kĩũria kĩmwe Abu your producer atanekĩra hau nĩ angĩroririe atĩrĩrĩ pia what is the significance ya mbaũ ĩno ĩrahũrirwo ĩrĩ oro ĩmwe peke yake thĩinĩ wa kĩwanja kĩgima ndikani ũranyita kũratuĩka atĩ mbaũ ĩyo ĩrauga no mbaũ oro ĩmwe Kia KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nayo ndireva nduthi ukinya muciĩ ndirakorire imwe nĩ ihotete kweherio no mori imwe matinahota gukorwo makimenya. Nogwe pia arakuga ati ni muongerera arimu mushara. Mwarimu agacoka agakora ati ena shilingi 36 ungia na shilingi 200 uria wina mbeca nyingi ni 300. Gharama za masomo wamerudisha pale zilikuwa, yani walipandisha juu, alafu kwa sababu uchaguzi unakaribia wanajifanya kwamba President Ruto amereduce. Sasa ndio game yenyewe. Ndio, please, ya mkae strong, mkae ngangari, sisi wote tuko na nyinyi. But you did a wonderful job. Uma, weigirireku no shaba. Ministry ya ugima wa mwiri ni kinyanirie mogaruruku maria makogacirithia uhuthiri wa mutaratara wa SHA na aria mararuithia ciana cia tuiritu kurutirwo mukana hamwe na aria mahahamaga ciana makiria riri mari rutha. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa ri mwega. Ni mohoro ma thaa 7 cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Jitagwo Wangui wa Ndirango. Arwaru aria mararigitwo rungu rwa mutaratara wa ugima wa mwiri wa SHA riu marikuranagwo thibitari-ini na gwikira kiara kana mothio mao. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale niwe ugite uu akiuga ati uhuthiri wa namba ya mwanya iria itumagwo thimu-ini ya murwaru riu ni uguteanirio. Ni mubango uria arauga ukwambiriria orio na itanya inene ni kunyihia uhuthiri wa maratathi thibitari-ini o hamwe na uhuthiri moru wa marihi macio ma muftaratara wa Social Health Authority. On biometric health identification as provided in Regulation 38 of the Social Health Insurance Regulation 2024, the government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries across the country. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. Hinde-ini riu no ugite ati thibitari iri huthagira mitambo ya kiriu gwetia marihi kuma kuri thirikari ino kuringana na Minister Duale ari njira imwe ya kuhuthia uheani wa motungata o hamwe na gutigirira ati ona riboti cia arwaru itiriuraga na maratathi ona kana gucungiriria thibitari gwetia marihi ma Google. On the fully operational health information exchange, Kenya today is joining and is among the first countries in Africa with a fully operational health information exchange, which is enabling real-time, secure data exchange between hospitals, counties, and the national ecosystem. Connected facilities no longer need to submit physical documents for SHA claims. This will eliminate duplicate claims, repeated tests, and billing fraud. Patients charged multiple times for services like X-rays, MRIs, should report to SHA or through the call center at 147. Na tukihogokera riboti ingi giikaro gia kamite gie Labour bunge-ini ya kibururi ni giacungiririo gutiririo thutha wa minister wa kigina John Mbadi na murunawe wa thothaite na biacara nini Wycliffe Ambeta Oparanya kwaga gwikinya mbere ya kamite yo ta uria magutanyitwo. Riu kamite no ni andikire ya minister ya ikimatha mekinye mbere ya kamite yo hatari gutira kwaga uguo ni magutacukirio makinya ma kiwatho maria kamite no kana ni magutacukirio makinya ma kiwatho kuringana na mahinya maria kamite no ithukirwo ni bunge yo. Minister aya eri megutanyitwo gutariria makiria ciigie maundu ma bata ma kigina kigemaine na uruti wa wira na makiria ciigie marihi ma ukuru-ini kuri maabitha a thirikari. Na tukihugukira riboti ingi riu uria wari mucirithania munene David Maraga niokerire thirikari ni kuremwo gubanga na kuramata ukinyaniria wa mathomo thukuru-ini cia university. Akiaria hari kaunti-ini ya Meru, Maraga ni ateanirie itua ria thirikari kunyihia marihi thukuru-ini cia university
thutha wa marihi macio gukorwo mongereirwo hau kabere. Riu akiuga ati giki ni kionereria gia thirikari yagite mibango. Araragia ũũ thutha wa gũtabania gĩikaro na arutwo kuma thukuru-inĩ itiganĩte cia university mwena ũcio wa Meru, kuria ningĩ okĩrĩire thirikari nĩ kwaga gũtĩa watho wa gatiba. We want to come up with an inclusive society, an inclusive system that cares about the welfare of its people, that gets everybody on board. How are we going to do that? We are going to do that by, first of all, resetting the nation back to constitutionalism. What that means is we want everybody to follow the law. We want to follow the constitution. We don't need any other laws. We have a very good constitution. If it is implemented, all these things will not be there. So we want to reset the country, go back to the aspirations of the Kenyan people in the 2010 constitution. The second thing we want to do is we want to restore. Our institutions have literally been messed with. They can't run. Aciari aria mayukagia kanya ga thukuru kuhingo niguo maruithie ciana ciao cia airitu ni marutirwo mukana mururu ari hamwe na aria makoragwo na mutugo wa kuhahama ciana kimwiri na makiria riri thukuru ihingitwo niguo arutwo makorwo mari rutha. Mwandiki witu wa mohoro Wanjiko wa Gacuga no waratariria riri ciana ihingite mathukuru na ire micini mukana ni rutirwo aciari aria mayukagia kanya tagaka na kugimaria ciana cia iritu. Mukana uyu kiruto ni DCC wa Tharaka ya Muhuro Steven Mavina. Mbinu ambayo inatumika na watu kadhaa, watu wachache kwenye jamii hii ya ukeketaji wa wasichana, na imebainika wazi kwamba watoto wa kike wakati wa likizo kama huu huwa wanasafirishwa sehemu mbalimbali ili wafanyiwe ukeketaji huko, na natoa onyo kwa yeyote ambaye anapanga keketa msichana wa kike kwamba akipatikana atachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sote tuelewa ukeketaji ni kinyume cha sheria za nchi ya Kenya. Oho shigi uhahami kimwiri wa ciana Mavina akiuga Parliament ama unajisi wa watoto ambao hawajafikia miaka 18. Napenda kutoa onyo kwa wananchi wa sehemu hii, hasa wanaume, wajiadari na vitendo hivyo. Kwa hivi sasa tuko na kesi 3 za hivi punde ambazo ziko mahakamani na zitasikizwa ili uamuzi utoke baadaye. Ihinda-inĩ o rĩu akiuria ciari kumenyerera ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũgirĩrĩria ndeto ya ciana kwerera mataũni-inĩ na matũũra-inĩ, bali wachukue jukumu na kuhakikisha wanatunza watoto wao hasa wakati wa usiku. Hatutaki kuona watoto mitaani na tutachukua hatua za kinidhamu dhidi ya wazazi wote ambao tutapata watoto wakizurura mitaani. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Wanjiko wa Gacuga. Nĩ ngatho Wanjiko wa Gacuga. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right! Thogora ni mururumo utaruo. Tiga gwitigirira haraya. Tugetigire kwigwatira driving license ni undu wa thogora. Karibuni nyote Petans campaign. Riu nitukureheire ushumi package kuria turagutugana 15% discount. Na riu good news ni ati weyandikithia mwege kudi, kanitha, kamboni kana sako mugatugwo na 20% discount in our corporate package. Tucerere Nyeri hakuhe na Naivas, Karatina, Kirogoya, Mwea, Kagio, Ebu, Shukan, Kobo, Makutano, Maua na Eldoret. Thimo ne 0721328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Karibuni nyote Petans kuhigia kioneki giaku kia utereva. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na
time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Arĩmi ng'ombe cia iria nĩ moĩ atĩ ng'ombe ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ na mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko, na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy League. Highchem Dairy League nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria, ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe na ikagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Highchem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Highchem Dairy League ĩtũmaga ng'ombe ĩtie ndume na ihenya, ĩkagĩa appetite na ngothi yao ĩkanyoroka na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku grams 100 o mũthenya na wongerere grams 15 o harĩ lita ya iria ng'ombe ĩrutaga. Highchem Dairy League yonekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Highchem Dairy League, because every drop of milk counts. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15 mavaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School ũratugwo na 50% discount. Petans Driving School tũrakũhe mweke ũthomere ngari nini, roli, bathi, PSV matatu, matinga ta backhoe, excavator na forklift. Oho, experienced driver agakorwo na mweke wa gwĩthomithia articulated trailer. Tosherere Kasarani Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Vibone 0705-050504. Website www.petansdriverschool.co.ke. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ciendete wega thaa mũgwanja na ndagĩka 17 na nĩ ngũcoka twacokererio na tondu ndirerwo nĩ ngũtindĩka nĩgetha mũthenya wa mũthĩ tũthiĩ na ciũria nyingaingĩ mũno makĩria, koguo tũgũthiĩ straight to mawoni ma wakiri na tũgacoka tũkanorwo wega na tũgacokia ngatho mũno kũrĩ wa ũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ wega gũkwĩra atĩ ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Wona wathiĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe, wona wathiĩ kioski-inĩ, wathiĩ distributor-inĩ ta Able Golds kũrĩa gwa Coro Gĩkũyũ, wathiĩ kũrĩa gwa Sam West na geithie Rose wa LNT, wathiĩ kũrĩa kwa Mũiga, wathiĩ Quick Market, waigira Clean Shelf supermarket ĩrĩa hakuhĩ nayo na Naivas, ũgatigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa ngima wa Spencer. Kwasi wikendi akimenya ng'ombe ici ciakwa nĩkĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie, ũcihea cumbĩ ũrĩkũ? Kareke nyone. Haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu nĩ cumbĩ ũrĩkũ we nawe? Waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia ndume na ihenya, cigetiria mĩrimũ, ĩyo na ikanyoroka. Ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Nyeke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito, ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithie ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya, ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingi. Thaa mũgwanja na ndagĩka 18 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho, na nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho nĩ gũthura kameme kayo ka mũingĩ. On Go TV tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa nenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi anti boss flani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya coming stay. Sema drama.
Tumefungulia value on GoTV. Piga *423# kulipia GoTV value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. GoTV love. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wena cama na riria wari mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Hihi ni wiriragiria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanira na Charles Gakuo uria ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center agigutariria uria ungithomera kothi icio na ingi nyingi. Ni wakeri tariki 5 tukiarahuka guku gwa Kameme Kayuka Muingi. Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme Kayuka Muingi kayugaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho sanari niguo tumatire mwetu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo twariri kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Right, nitwacokererie na ni Joyo na wakirio nao no makunda tumai ni ndiraonire marehe thina muno macemanĩtie na munene maramwĩra kũu tiga mai tuonagĩrwo. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Goko turakuhe mweke wa kwĩbundithia na ngari ĩrĩa ũkwenda gũthoma nayo, kwanjia ngari nini, lori, bathi, PSV matatu, matigata, backhoe, excavator na forklift, na oho experienced drivers mbakagĩa na mweke wa kwĩbundithia articulated trailer. Na rĩu good news nĩ atĩ rĩrĩ twĩna karibuni nyote Petans campaign turakuhe 15% discount. Tucerere na Ikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Engineer, Olkalao, Nyahururu, Nanyuki, Narok, Muranga na Kagari. Thimone 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda, ni nani atashuka na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga *858# kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na tiriri ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wakipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711087000. KCB, for people, for better. Order house, we are now back on air. Whatever we speak here iveterix tutabu hata sisi ni one time
Raiwa ndaiwa guo nake Ndegwa Njiro kawe. No ni kai mumenye ndire ho nie. Acha ndeto icio. Ni ne guthikiriria nguthikagiriria. Ungekora wikirio tuindo twaku haria murango-ini. Ni guthikiriria nguthikagiriria. Ta muthungu uria uranyitirwo kuria concert. Ungeanjia ku I've also retired. I've resigned. Anyway, it was a good commercial break. Na maundu maya matikiagaga tondu no maguku. And anyway, we are friends. Thank you so much. Nĩngũria ũhoro ũcio wa CHAN 2025 na nĩ njũĩ ĩkĩrĩ haha na nĩ ndoria ciũria icio ciothe, ndoria ũhoro wa milioni 600 na ndoria ũhoro wa milioni 400 na of course kĩndũ gĩgwĩtwo refurbishments cia iharo ũkeria ũkĩmeet the CAF standards. Tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Ndegwa Njiro na rĩu korwo no mũnjĩtĩkĩrie tũthi marathon tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mũrenda twaria ũhoro wa IBC mini polls, nĩ ndĩrenda twaria ũhoro wa right of recall the cross, tũcoke tũrore ũhoro wa the NACADA new drinking rules. Very good. Now the biggest problem ira twinayo ni ati thirikari ira twinayo thaa ici ni agire credibility na ireka maundu itikoragwo igika maundu for the benefit ya mwananchi wa kawaida, ikoragwo igika maundu for the benefit ya andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari iyo na mũno mũno mũndũ ũrĩa akoragwo amĩtongoretie. Ungekora renovation yege kwa bandu kana mitaratara ya waki wa project yakwa utirako tondu ena desire kana ena bata kana ena will wa guthondeka ati maundu magirire urekiba kia koretwa agikana mena uhuru na twari tukera gwati turaga kwari uboro wa Kibaki na uhuru tondu ati mena marito magikuyu ati no turamubura tondu ati timugikuyu. That is a fallacy. Makoro magika mundu nigetha mote ku benefit na mote kuiambia cia muingi ire thini wa project teyo terute na Talanta Stadium irera kona bare Ngong Road. Wagiro no kumenya ati Talanta Stadium ira cost 44 billion shillings. My God, really? Ne ikosta ka 44 billion shilling ya kito mugundani wa mundu binafsi. Na iya. Na mundu sini ara claim ari 15 billion as we speak. Oh no. Na thirikari irathire gwaka ikimenya ati mugondo si mugondo wa mundu private. Eyo ni 60 billion. No ire akaga nigetha makabota kugena cut ya the compensation ya 15 billion. No. Kugune mukenya arayo ne thirikari ino nigu turathi na mbere na gutunywa. But the other question is ona magaka stadium ya Besa taisi maraka na renovation. Gutina mutaratara wa gusisimua andu aitu mabote kugena benefit ya programs taisu. Mathakagere iharo ni taisu. Gutina program ira rutone Ministry of Sports kana ginya kura mathukuru maitu makothi ku encourage sportswomen maborori witu. Ona lewa igwa ati kwina mundu rabe na 1 million for every score and for every win. Ari maundu mama tububu guku ni kwirirwo na kwirwo ati kunengerwa ungiuria muhasuro ria riro ni akathondeka thirikari muthenya umuthi no akwire kana ria athondeka mama mbogo ngimuria no akwire kana ni arengera thini wa thirikari koguo maundu mane makwirirwa ningi magirisi milioni magana matandatu iratuika ati niko wewa mundu irarutwo ku and it's not money that is budgeted. Mundu angibota kuruta milioni magana matandatu aruti ogwo atware akenia anake 11 na mathukuru maitu matirare biro fees school fees na capitation dia kuri ino ni bottom up ya muthemba uriku guku ni kuira mana kwa muthemba uriku uyu no wirameti ori ongi ni mukenya wirameti ni William Ruto kana William Ruto no wirameti ni mukenya. You understand? So this is a fallacy. There is no objective ya gukuria bururi na mundu mare mare thini wa program taishi. Number 2 ungicothereria nginya no maraigire thini wa stadium taishi ni andu aria selected few. Nie murutani kana murutaka gucia ndungera kuingira ko tuingire ku kurathi mundu uria uramenyekana na mundu wina libo ungiega libo cia thirikari kagogo ndungitikira uingire ku tondu marecire tuingire ko tukuga one term no riu nyamu no thini wa one term ite thini wa thini wa ngoro citu. It is a national slogan. Let me pass over to Kagusha. Very good. Yes, need our time. Very good. Na wa observe time. I hope Kagusha will do the same, mheshimiwa. Thank you muno. No ragitho ni James Macharia kuma kuraga ikuru arajuria horo wa thitima kimwira andu ni marasainire way leaves ni kumanisha wira ucio wa thitima ni ukwamberia guthi na mbere kuga ikundo koguo James Macharia ni wega ni gukori tuned na wira ucio ni urarutwo. Thank you. Horo wigie iwa jeshi no nyende kuga na horo wigie uhuthirio wa besha
tukiugora othe tukuga ri reke twambe tuge congratulations kuri timu itu ya Kenya yeah. Gukorwo iraskoire bao iyo imwe ona utukane unakigwa marauga bao iyo irari prophetic bao iyo inaashiria ya kwamba sasa ambao walikuwa kule ilikuwa bao ni moja na kwa hivyo basi ni one time riu koguo ni turamera congratulations na kwa rihoro wa mani ati mbeu njithi iria thiini wa mathako ni irerutaniria muno tariu ira turari na Gatura FC na Bangathi FC marari kuria Gatura Mukurwe-ini ni turama supportaga and they did a good job andu ethi ni marageria muno the uhoro wigie mathako na tumacokerie ngatho thina uri oroka ho ni thirikari kana makiria muno William Ruto gukorwo akigeria kuhuthira uhoro uyu wa mathako politically tondu ni urona wega fiu maundu mayo raigwa magituika ati mabesha ici go splash besha ici it has nothing to do with go support the talent tondu talent kuma mashinani na mauta macio guo thirikari no thiete na bena gukatil taru ngikwira haria mbere-ini thiini wa NGCDF ni twakoragwo na besha cia go support sports no thirikari oro ino igacoka ningi gathie kauga ati function iyo ati ti national ni county koguo besha icio ikoyo ikeherio igagitwarwo na ku county no warora county ukona nao matinarehe besha icio thiini wa mathako thiini wa mashinani so that becomes a big problem juge ni gwenda gukararania kidogo na Ndegwa Njiru ndimwire atiriri uguo raigua Ruto akiuga ati ni akuheana milioni 1 na acoke aheane milioni 400 don't doubt him ndukamu doubt tondu akorwo kuri undu William Ruto ekuhota kuiga kana kirikanirwo angihota kuiga ni kia besha farifari kirikanirwo gothe kia besha farifari kiu ni raithi muno hari we gwika tondu kiria gwikite ni besha cia bururi ciothe cioetwo ikeherio thiini wa economy ya bururi cioetwo ikeherio thiini wa budget ya bururi irekirwo budget ni cia security igekirwo budget ni cia state house na budget iria ingi ciothe besha icio ikoyo igathie ikahingirwo handu ire cash money ni gukunya ni dikanwa njoro cio koguo mundu wothe urabatara besha cash ri icio itiraga na around the presidency besha ni nyingi muno koguo uhoro wa besha Ndegwa Njiru haha uguo by the way nduka doubt ici ni kuoneka iraga kwaga gutwara mathukuru-ni igatwara mibuko ireherio budget-ini ya cukuru ikeherio ya kugura ndawa ikeherio ya kugura fertilizer ikeherio ya manufacturing na vaccines maundu macio mothe ikanengerwo presidency maikarage nacio magakunyagira mundu ra mekwenda riria mekwenda koguo uhoro wigi gymnastics na display ya mafesha iyo ni mekuhota gwika muno na koguo maundu maya mothe rona hoguo ni show off ya atiriu kwenda kuhinga andu maitho ati thirikari ni na support sports akoro thirikari ni na support sports ri milioni ici 600 ingaka stadium cigana atia dikanturanyitana no cokio menye no marecireria hau uguo ginyeria Kamarini yaremire no marecireria atiriri hihi timu ino no yage ugishinda koguo na mbe ciage gugikorwo igikenengeranwo but magishinda eventually milioni 1 ni mekunengerwo na ici 300 ni mekunengerwo but what you want to see ni development ya sports na talent consistent na policy ya thirikari iria kukumwo mashinani guka nginyagia national no ti tokenism ya kuga atireu ni tugwika kaundu tuni karamenyeka kena national display ya mwitio na mwionanio na gututhirikia tondu mundu rairia hutie ukimuthirikia ati mundu uramunengera milioni 1 muthenya ri whereas we appreciate andu ethi ni mekubatara gu support horo-ini wa mathako ri ika maundu macio na ngererero no mekira kwagiriire haria hagiriire na kwagiriire nigetha ndigakorwo ri show off ya kurakaria andu aria angi othe ethi thiini wa bururi wa Kenya mareka mashindano thiini wa levels ngurani. Thank you Wakiri Harrison sorry Wakiri no igagweta atiriri please ndekeria jugwete atiriri no ega kumenya talanta ino irakwa Ngong Road otoguo Ndegwa Njiru auga nyamu ni scandal is a scandal ndugakenio ati niguo irakwetha karite umenye irakona muhuko witu turi ya Kenya tondu mbeca ici kombetwo ire bilioni icio raigwa 44 kuma na nja ya bururi igacoka ningi no igwa hau irakwo hena claim iriho but again wathikiriria mbeca icio iracokio kuria ri iracokio ri makiria bilioni 80 double actually igana
makiria 100 billion niguo iracokire makiria ya double interest na ndore mekurihira nyamu icio ri ni ya Kenya kaiko beto gwa Shairok dikano ranyita haya magacoka mageka ugu haria o hau next hau thutha ri hari nyamu itagwo Ngong Forest agacoka hakoyo niho haroetwo ni mundu umwe mujumbe umwe raugite shoot and kill nu uroete mena mutumia wake magathie makambiriria gwaka mukawa munene wa kifahari urore nyitaga andu aria othe maroka guku mwena uyu wa Talanta Center no riu riria turanegenire no aririkana riria wa Munyoro augire thiini wa interview imwe akiuga ati kuri mukawa uroyo urakwo thiini wa Ngong Forest umahaithite off miaka 5 riria kwamenyekire uguo na wanererwo muno ri hindi uguo no rio mukawa ucio warugamirio no ngira uguo ni mubungi wa kuma na kuria ruguru mubungi ukoragwa mweru na araugire shoot and kill tutigwa ni urarutaga wira ucio no aumite ruguru okay reke ni muthuri we iguru yes ndare iguru gikara ikarire giti ndirona kirigiti ni arugamire na niguo yakiri thaka anyway gwenda kuga we associate na maundu macio merwo ni mawakiri macio no njuge wa kirumba tariu mathako maria marari Olympic kuria France kurari ithako ringi na ringi mathako 33 no ngwire nie ngithoma ngiathire thukuru wakoraga kwina javelin kwina shot put kwina discus kwina high jump kwina long jump kwina triple jump mathako macio tariu Olympic Kenya to participate mathako matakirite matano mostly long distance running wakora ciana cia kuma China cia kuma Russia cia kuma Japan nicio cira participate mathako 20-30 uguo igua mawakiri magweta haha ni tukwenda gukorwo na a coordinated structured way ya kupromote sport thini wa Kenya na sport to mufira turaiga mathako no go tutiwika 33 tuko na korwo thirikari no nethikagiriria gutiri kindu kingihota kweheria mbeu njithi barabara ta kindu getagwo sports keeping them busy mwana kaitagwo Julius Sego wa Kirumba athire YouTube akimenya gwikia javelin today is a millionaire miaka mingi ni twiragwo Africans they are not good in short races kada itagwo Manyara is a millionaire korwo wa Kirumba tariu the university timu ta Cameroon ni to mashindaga timu ta Senegal timu ta Ivory Coast what those countries did mazire mageka kindu getagwo academies kukabirio academies ya under 10 under 14 under 18 andu acio ni maria magithia Kenya magatwara national team na nikio rona andu ni mena malaikaga wega muno mathako-ini tariu no no guturacindireira guku ni kuria gwitagwo kugwira thirikari has not invested this government na dikwera kuburi thirikari no ika successive governments have not really invested in sports na sport rally horo wa sports ikihutania na talents no igo horo na the only issue ni tariu gore igwire ruto arenda ko politicize horo wa mathako kaigwa ni araheana mbeca korwo mbeca icio ni ndaigua wakiri mweshimio kagucia gweta korwo cithiite ku promote mathako kuma kuria mashinani mukambiria kuria mashinani tukoigane tukwenda javelin haha ni tukwenda ngithi thukuru citu ukoraga ciana nyingi tondu I have a lot of programs za mathukuru ukora kiria mekaga no mubira wa maguru ni tukwenda tukorwo na a coordinated structured program uhoro wa mathako na ngwire wa Kirumba mathako matimakanagio thomete kinyaku no korwo kinyite standard 5 no tondu Ngai nikuhete kiheo kiu uigwe ni watuika millionaire ni undu wa mathako no njuge tondu mweshimiwa mekuria bunge we also did serious loss tau no gweta kuria gwito kia bu kirigiti tau kirigiti nderagwo ituraga hau it's almost 95% complete no ni alegire kuhingurwo ndiroragia ngerwo atikinya ni international ni mathako international koguo ciana ciorona hau kirigiti au me hau Kiambu me kuria Ruiru matingihota guthi guthaka kiharo kiu koguo ni tukwenda tukorwo na serious structures uhoro wa kupromote mathako ona ithu turia ciarire ke twire ciana citu ngorwo na kana gaku tukenda gatuike engineer gatuike wakiri gatuike ndagitari ungana mwana waku ena talents like you can chew and walk not to promote mathome na to promote still makoro magika mathako wega tawe mathako twitaga martial arts karate taekwondo judo kung fu kabaddi twina destroyers twina serious problem tureta femicide atumia kuragwo twire to defilement incest tukaire tugakukana kahiga kugikaluta kamenye karate kamenye taekwondo that kid no amuhe self defense no amuhe koria gitura riagira maisha-ini make mothe mathako ni mahega ciana kindu gitagwo discipline na self confidence tariu turorete December ciana cirahinga mieri 2 na nuthu maikoro maika mathako ta maya yukuhota gukorwo na mathako macio
they are not expensive. Uko ni just a coach, uko tile na ciana icio kuria kidigiti and ciana icio kona ni sira benefit na igakorwo ci healthy. Koguo we need as a country, as a people, as parents to promote mathako in a very big way. Very good. Turaingira kiuria kia IBC na ndirandikirwo ati uhoro wa stewards stewards mati nakorwo makirihwo hena very long message dona mathaa nigukorwo ngiuria kiuria kiu kia the promises that were done and nothing was done. The stewards na shirahutania ona Chan aria atuire tureto bathakaga volleyball koguo nigukorwo ngirora uhoro ucio very fast no ni ndirenda guthi kuria kwa IBC mini polls na ni turamenya riu uhoro wa IBC is fully and duly reconstituted na ni joy ni marakihariria uhoro wa 2027 elections, general elections. No na makire hau ni marakimenya mena approximately 20 or so by elections. Under Article 101 4B of the Constitution, by elections kuratuika no ginya shikeke within 90 days after a parliamentary seat falling vacant unless the vacancy occurs within 6 months to the general election. Derarigo, how do we proceed by elections after kuratuika the 90 days have lapsed? Tugacoka tukoria tiriri twina bunge aria maroneka na maseneta maroneka riu kiama kiria kia maingiririe bunge UDA for example twina umwe haha uria nguhuthira MPs aria ma sponsorwo ni UDA na makiona giti kiu ni maroneka mwiri na ngoro na thakame cie kundu kungi na nguhuthira one of our own panelist ngoro yake thakame mwiri ni roneka ikwa DCP tugakiuria ni marevanga gukorwo magithie by elections. Are you planning to gukorwo muki resign from UDA mwigere thini wa by election nigetha mukorwo mukiona tigiti wa kuria ngoro na mwiri iri? Acha kusema umeolewa lakini unalala kwa mpango wa kando siku 7 out of siku 7. That's the question. Tukwajerie nayo akiri bro wa mashwa ni twalitie wakiruba uhoro wa IBC na tukoiga IBC it started in a very the commissioners started a very long footing ni wikinya kwi mashira mathira igoti-ini na gugituika andu othe magicagurwo wakorire mundu arapura ida ni arataruto ni arataraira kana arataho koguo included the mundu the chairman wa IBC but as it were already twina IBC na riu no tumoririe tondu ni maramenya kwina ni mararotwo na njira nene muno. We hope that they do a good job. Ni ndaigure agency makemera maikarega wikiria githurano wega makamenya kuria makainuka koguo ni mamenye toguthie kuhotherwo ni atete nigetha makamayira kura. They should do a good job because they are professionals, they are Kenyans. No ri uhoro wa by election ni tuwi ni gukoretwo na by elections igana na ni undu wa andu makoretwo magikua ni uwi kwina amwe moimire ite-ini ciao magithie thirikari-ini koguo na no agweta kurigana na watho ni ugite githurano kiagirwo gwikwo 90 days after no riu gutire there are some things ke watho utangihota ku implement ondo kwaregire gwikwo githurano tondu gutira na IBC na IBC ni wira wa andu aingi muno kuma president kuma mheshimiwa kuria bunge is a whole process no ria so we are hoping na ni mararorwo muno uria megwikire githurano icio cia by election andu ni mekwambia kumarora uria mekwikorwo makiruta wira wa 2027 turugithurano iki nigere tuika ni gakorwo ki very competitive na bururi uyu ni wonire 2007 bururi ukenda kuhia koguo ni kuga ithuothe kuma the citizens kuma thirikari kuma inyuĩ mwe media kuma professionals of all of us twina obligation nene muno kagushano wa muria kana mekurisaini tondu macagurirwo na kiama giki geretwo Kenya Kwisha coalition ya Kenya Kwisha ni twarikaga uria ni gutamuka Kenya kwanza na UDA but I think mali ando responsible mali no mahota guserve Kenyans so na matekurisaini totaguo ngo ni kurisaini githurano kimwe by election is very expensive ndio ni undu wa kiuria kiu kingi kia right of recall
right of recall no tugurie no tukuga right of recall ne twahitukire constitution 2010 gwatwikire MPs bunge ni meguri gukana registration if we talk now matire ma develop registrations you can kagucha ni gwitigira magitigagira recall no ni wega tondu it is important to gicagura 5 years is a very long time ugikorwo wina long member of parliament tara kurutira wira koguo ni gwatwikite ni guguthie gutwike established at kwan one ne igite ni mwagirirwo guthie mokena mawado which has not been done but I still believe kuringana na constitution ndaigura ABC makiuga tutire na watho no ndireshi na kuria andu merega guthie gotini makiuga ni gukuridi gwikorwo na watho ucio wa recall no ni kwenda gwira andu aria maraturikiriria it is very important to take ithurano very seriously. He mundu roririe na ni ngwenda kuyurio na ni is it fair, is it reasonable gwika ithurano icio tureka ithurano ithathatu tugaciika muthenya umwe ithurano kia president kia mundu gwitwo governor kia senator kia women rep kia member of parliament na kia mundu gwitwo member of county assembly no tukwenda ku revisit ni nyona ta kuria Nigeria ni magayanagia na rimwe iguaga ni kire gituma bururi uri muthuke ni ugathii ukarugama ndego akarugama koiga ni president jagurira wa kirumba jagurira buru wa mashoa koguo ni gukwendwo president akarugama wika na nyumu karugama nigetha ukarugama na policy ciaku mundu akebanga no rimwe iguaga andu no moimaga uria munene wa araiga right aleke ni gukorwo na wifu guku bururi ni ukaigwa ni cirarukia ukaigwa ni gwatwika tari kwari na FIFA ya yero ukaigwa ningi ni gukana samatha na bwani no kuria Kenyans reke twambiririe kurora andu qualification na hopefully ni tukona kindu gitagwo serious civic education no worldwide no Kenya kwi FIFA no yukaga kana ni kundu guothe ciaca ithiaga uguo the pattern Kenya no njuge mabũrũri maingĩ nĩ makorwo makĩrora mũno wa ideologies makarora gũkũ tũtirwaga ideology ugaga uigua mũndũ ajagira akwĩra ndiragoma wa kĩrumba nĩ aragoma president ũkoiga ũcagũrĩrwo thuti atĩrenda andũ kũruta wĩra nao koguo na wandi wareherwo ũrĩa iguĩte kamũndũ akiuga kũrĩa mũnango igĩte hĩndĩ ya matiba tona ngui ĩngĩarũgamire ũndũ nĩ gũkĩruma na akĩrumanaga tondũ na kwa kanũ mũndũ angĩarũgamire na ngui ĩngĩarũgamire na kanũ no ĩngĩagĩcagũrirwo so njuge nĩ tũkwenda tukorwo serious civic education structure civic education no ri mundu ciragia thirikari cia Afrika ta guku gwitu Kenya matiendaga andu oge tondu manamenya mundu agikorwo mugita wa kirumba ndungihota guthie kuheo ngirithano nigetha ugacagura mundu utekete atia no kono civic education ta ku mundu wa kirumba acagurie MC ukamuria wacagurire kama ugitiga Njoroge wira wa kama what is the work of the MC under the 2010 constitution what is the work of the member of parliament until turihota ku understand mawira mandu acio niguo turihota gucagura andu aria magirire. Thank you. Turathi kwi wakiri Ndegwa Njirwa keri horo cio wa IBC mini polls na ni gwenda hutie have MPs deliberately protected themselves against being recalled by delaying legislation on the same turari horo wa right of recall as well na being a constitution provision what is the recourse of the ordinary voters who would want to recall their MPs muikia wa kura wa kawaida na nirenda go recall kagucia kana uri ongi what about them? Very good. Na IBC jugi ati IBC na kibaro kire muno gya gutuba gya kubya na confidence tondu rĩrĩa me thirikari-inĩ ya Kasongo arĩa maramenya nĩ tũkamacinda gĩthurano gĩa 2027 mambĩrĩtie kuga atĩ rĩu nĩ makaia gĩthurano na nĩ makaongerera kura so the most important thing for IBC at the moment nĩ kũbea na confidence kũrĩ Kenyans kuga atĩ kura nĩ igaikua nĩ igaikua nĩ igatarwa na gũtĩcinga iria itagakora cikĩtwo igatarwa no nĩ tũrenda kũmera atirĩrĩ na ningependa kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili ili waweze kusikiza. Wakenya wameapa ya kwamba watafuata mfumo wa demokrasia katika kupiga kura. Na kura zitapigwa kulingana na katiba na mfumo wa sheria. Ni yule atakayeshinda hizi kura kupitia njia ambayo inajulikana na katiba ataapishwa kuwa rais. Lakini iwapo kuna mtu ambaye atashinda huu uchaguzi kwa njia ya ulaghai ambayo haijulikani na katiba, hatutakubali aapishwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Taura ni undu wa cucu wikuria kibibi. Turenda kuga atiriri. Kura ni ikathisi ikwe na igaikua na njira ya katiba. Uria agereire. Na kura igatarwa kuringana na uria katiba kaugite. Uria agakorwo acindite
na wingi wa kura na kura ici nicio ikana ni gatiba ni akabitithio atuike president no urio gatuika acinda na njira ya ngungio iria gatiba gatamiu ina ria wathotoi ithue Kenyans tutigetikira mundu tosu atuike sworn in ta president tondu agakorwa overthrowite gatiba na ithue gatiba ni gatwirite ati kila mtu akona nafasi kana o mundu wothe ena binya na weigiriki wa kugitira gatiba katika gutuika ni kagarurwa perfect koguo tutigetikira gatiba gaitu kagarurwe na njira ya ngungio ya kuthikuia kura we shall defend our constitution got it na wathuria ni makwenda maume kuria maumigirire na matrimonial home aya matikwenda maumire kwa mupango wa kando aikoro kwina mundu na mpango wa kando mundu wa mbere ni Kasongo mpango wake wa kando na mundu gwetwa Raila Odinga usino wambirie kuona ni mpango wa kando aikoro kagucio ne kuma tondu ni wa DCP kana ni assistant DCP kana Jeni Kihara kana Metho na ariangi Kasongo kambe kaumege kambere number 2 ambe atigane na Gasungu gakageta kwa Kindiki tondu nake ndana ikirwe kura mena Gasungu gakageta kwa Kindiki aikoro kwina mundu violate gatiba ni Kasongo gaka na Raila Odinga na iko fire masio sio fire sio fire nama sio nama oda na Sapurano gundi mbwese gundi mbwese liwe gwire atiriri asio nio mareka o mara ore muno wa o maraya wa politics yes aikoro gagucia akarizain thutha wa Kasongo ko resign tondu na Kasongo tukikathura gatiana thurwo mena mundu egwitwa Raila Odinga na matara thurwo mena mundu egwitwa Kindiki fire si fire very good wakiri wethi tore na oje na kiu kira kuhutia muno gike kia recall because we have you gike kia resignation gwiciria mundu gwitwa Ndegwa Njiro ni ariririo horo ndeto yo na njira njega you are learning from the best teacher yeah of course awarĩrĩria na ndeto njega muno tondu riri arauga tukiambĩrĩria kana rĩrĩa igithurano gĩaikagio rĩ twetikitie turacagura thirikari ya Kenya Kwanza na rĩrĩa twakinyire kuria na twari na president na deputy wayo mundu gwitwo William Ruto ni aikirie mubango uyu wothe wa Kenya Kwanza rungu rwa bathi na noho yagituigire Kenya kwisha oguo bwana Macue kugaga na akioya andu angi areta broad based akioya Raila Odinga na agite Rigathi wa Gachagua na agicoka akioya muthuri ucio ungi ukugwetwa hoguo ni fire si fire ocio riu ri kumanagia na hauri ni kuga mundu wothe wina mutwe mwega ni ari na ihinda ria kwambiriria gwicurania na gwiciria kana tondu thirikari no ni auma agenda-ini ria yari yayo ya mbere kana no gucoka ningi uthi na mbere na kurumirira mitaratara iria tariho anymore tutako waririkana uhoro toyo wa SHA NHIF niyo yatharirio no wari uke uteithie mundu wa kawaida mundu uri haria thi biu no riu mubango uyu wa SHA ni uraigwa kuratuika utarihite mwaka mugima that one is very serious utarihite mwaka mugima ndungitikirio guthondekwo rukaka ni riri mundu ina fuliza eno ya Kasongo ileta fuliza to Hustlers Fund mundu ina fuliza eno ya Kasongo ya Hustlers Fund ndungitikirwo ku access services ya SHA utaribite and you know it's 8,160 but anyway na hau ni horona hena ukorori ho tondu na maheni deception tondu mundu gwitwo Mwaura government spokesman ni augire ati nduriheagwo mbeca utari wiko ndurihite Hustler Fund na agikarario ni Duale no horo wa mane atugwo Mwaura ugite niguo kurekwo koguo Mwaura aritio horo wa makiria akire ni kwariaririe ma akiaria horo wa ma otoria waziri wa treasury na wa education maraugirie ati githomo kia buri ni kiraninwo mararirio horo wa ma so kiria koguo kuonania ati thirikari ni yumite mubango na mutaratara uria wari original atwaikiirie kura no mundu wina mutwe muru kana mundu tari na mutwe mwega ungikorwa githi na mbere na kurumirira andu mathiete irima na andu mathiete kunina bururi wa Kenya na nikio nie takagucia hamwe na waheshimu aria angi mena mutwe mwega tutuite matua tukauga ithu tukurumirira oro mubango ra twari naguo originally na koguo akorwo kuri mundu wa gukorwa akiriza na neherere wathani nigetha githurano gikwo ringi
maingĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto tondũ nĩwe weherire thĩinĩ wa mũtaratara na mũbango ũrĩa twarĩ naguo original. Ithuĩ bado tũrĩ o hau na nĩguo tũrakampeinĩra. Koguo mũndũ ũrĩa weherete agatũtigĩra agathiĩ thĩinĩ wa broad based government nĩ William Ruto. Tondũ na UDA rĩu ti UDA ĩrĩa yarĩ ho nĩ ũraririkana ona nĩ ĩrameririe ANC meaning already ĩna ciama ingĩ thĩinĩ wayo ĩnyitĩrĩire, ĩna MOU ĩngĩ saĩnĩte itarĩ citaramenyeka nĩ ciana. Koguo ndĩramenyeka mbere kana thutha. Koguo rĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũnjĩra atĩ njeherere mũbango ũyũ ũrĩa tweranĩire ingĩkĩhera ngĩthiĩ mwena ũrĩkũ. Haya njoke njuge ũhoro ũyũ wa mini polls na IBC. IBC maũndũ marĩa mametereire nĩ maingĩ. Nĩ mũrori ũhoro wa the 20 by elections iria irĩ kuo, no kĩrĩa ona andũ metereire mũno nĩ mahingũre kĩndũ gĩtagwo mass registration nĩgetha andũ meyandĩkithie na UDA yandĩkithie. Na nĩ tũramaka mũno atĩ nginyagia thaa ici ũguo tũkinyĩte matirĩ marahingũra mass registration. Na niĩ ndĩrenda kuga andũ arĩa marathikĩrĩria na makaigua rũthiomi rũrũ ndĩraria, ithuĩ kũrĩa gwitũ Mũkũrũwa-inĩ ndũmĩte andũ a kũithia ibandĩ marathiĩ cukuru by cukuru magathiĩ magakora mũndũ wothe wĩ form 2 form 3 form 4 wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 akandĩkithio kĩbandĩ. Mũkũrũwa-inĩ nĩguo twĩkĩte na tũthiĩ nĩ indo tũrarĩkia raundi ya mbere rĩu na nĩ tũgũcoka ku raundi ĩngĩ nĩgetha andũ meyandĩkithie ibandĩ. Koguo tũrenda andũ aya othe mareyandĩkithia ibandĩ rĩ andũ aya IBC mameke registration mass registration nĩgetha makorwo makĩhota gũcagũrana ici 20 mini polls by election. Niĩ ndĩreciria ndĩrona merĩndĩ na nĩ mekũruta wĩra ũcio na nĩ tũramarora mũno nĩgetha tuone kana nĩ mekũruta wĩra na waragania nĩgetha twambĩrĩrie kũrora tuone kana nĩ mekũruta ona wĩra wa gĩthurano kĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũkauga nĩ mekũbatara kwaria maita maingĩ makĩria nĩgetha makacua Kenyans atĩ nĩ mekũruta wĩra marũmĩrĩire watho na matikauge na njĩra ya maheni. Tondũ tũraigua ta rĩu Kamuketi nĩ araugire atĩ nĩ makaihũria ciondo iria itakorwo cihũrĩte ballot box iria itakorwo cihũrĩte. No pia no ngwenda gũkĩrathikĩrĩria atĩrĩrĩ, no ngwenda kũmera atĩrĩrĩ andũ aitũ maũndũ maya mũraigua mũkĩrwo atĩ gĩthurano nĩ kĩkaiywo rĩ nĩ guoya tu mũrageria kwenderio nĩgetha mwĩkĩrwo nganja nĩgetha mũtikanaumĩre. Gũtirĩ gĩthurano gĩkaiywo na mũkaumĩra na gĩthurano gĩgathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũgacinda Kasongo. Of course. Okay, kĩu gĩtiuma kĩũrĩa-inĩ nake tũcoke back to order. Mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ wa Macio nĩ kwenda ũkandeithie nĩ tũgũgũtua chief whip wa kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri. Anake aya nĩ anake athomu nĩ oru aya mangĩrekererio. Ndĩramenya na ciana primary school iria itararĩhĩrwo fees. Koguo twĩna ruo rũingĩ mũno. O mwena stress mũkire gũita stress. Na university. Very good. Na kanda new drinking rules na no wega tondũ kũrĩa bunge na kũrĩa magoti-inĩ mũtihotaga kwĩitũrũra ũũ. Koguo no therapy nĩ mũheaga free of charge. Right, nĩ tũronire mawatho mararekereirio national policy ciĩgiĩ alcohol, drug and substance abuse na tũgakĩigua thirikari nĩ renda gũkorwo ĩgĩthengia unaambiwa don't drink under 18. Sasa ni from 18 to 21. Ndikĩũĩ ũhoro ũcio no mũkuona atĩa na ũhoro wa online alcohol sales, home deliveries will be banned na nĩ njũma watho macio nĩ mũkĩmarorete. Does delaying the legal access via age reduce kĩũndũ kĩu? Outdoor advertising, social media kama mimi Masaya Jioni mimi ni brand ambassador wa Jack Daniels. Celebrity endorsements tumebaniwa. Sasa tuuze mafuta ya Shell na majani ya LNT na unga ya Spencer. Ndio kana nego gĩteithia ndaga gũgĩtangatha Jack Daniels ndũkũhota gũtũgũga kũthi ũnyue. Nĩcio cirakorwo cirehete thĩna mũno. Why ban home deliveries in this digital age? Twĩthĩinĩ wa digital age wathi kũndũ ta UK ndĩrarĩ kũu maderivagĩrwo indo na robots. Karoboti gagathigaga deliver indo tukire in that digital world. Supermarket nĩ iragĩkoragwo na handũ kona-inĩ ciĩna ũhoro wa njohi, o ũrĩa hakoragwo na ha mĩbira, o ũrĩa hakoragwo na ha nguo na maũndũ matiganĩte, naguo ũhoro ũcio ũgacekwo. Are we making sense wakiri? No harĩ ka point we urauga how so innocently urenda tũgũtigĩre atĩ gũkũ tũkaga therapy atĩ no twĩkagĩra therapy free of charge mũtindeaga ndika tũranyitana na korwo mũthikĩrĩria no arore haha njikarĩte no nĩ atĩ hena mbũthũ ithatũ cia maĩ already nĩ ninĩte igĩrĩ ndigarĩtie igĩrĩ itanyuĩte nĩ ũranyita ũhoro ũcio koguo rĩu mũthikĩrĩria korwo nĩ arona hana nĩ atĩ rĩu ũrenda gũcoka rĩu ningĩ kuongerera ũgĩ atĩ no twaragia gũkũ atĩ rĩu nĩ therapy atĩ twĩrĩhe na therapy ĩyo ngĩhoka Bwana Ngaruya nĩ araigua ũhoro ũyũ
tondu turamwirire riu kuringana na murari fambici wa vici cio turona turaikara tukona mwacenjia mugekera carpet njeru tureciria o murendia mutu wa Spencer gukuri ni murarihwo na ni tugwitia mugomo umwire atiga manita maria tugwitia mugomo atige kumbia mtakazo tugwitia tukaga guku therapy. Okay, we have 3 minutes. Atarangirwo atige manita magacungu makunywa andu thakame Turakiwa ni turamunywa thakame no tumetaga atiriri kanywa thakame ate no thakame mureana guku 1 minute each top of the hour guciria na kada ni kwaga wageta wira wa kuruta they need to become a little bit serious tondu nyambe juge doesn't matter kana ni wache jia kuma 18 to 21 tene yale na mututho na batu uhoro wa kunywa njohi very going to you dey tumaranywa tondu dia very ido korwo ndikali no hete gukiriete mawira ogwo ni sports cio tukuaga na talent wa kirumba ciana ici tingiri kunywa njohi cio cireka atia na njohi iria njuru ti njohi no tudia kugura kuria bai-ini kana yoigwa cirendio supermarket ni njohi no yarehirwo na yarehwo ni andu thirikari iramenya kuria andu maheire Kenya thirikari no ya Kenya Kwanza mbeca na magitikirio kinya iganda cia hingitwo ni mundu gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndela icio turario horo wa employment ndela iga njohi no ndikendio kundu gutiganite kinya ni kuria supermarket the issue is tukuninde gukorwo twi serious as a government omone na kada ni ikarere yurie you kana public participation nikigira tuma njohi ikorwo gituika misused kwirwo kinya ndungihundira online ati nigenda utumaneka urenda kawaii tari ungiri kuria France ndaturaga kuo ndungiria irio urege kunywa no nginya unywe gradi yake urega faulu ndigo kanini tikoru na mutungatiri wakwa ndagakeigwe faulu eraga Timotheo ukanywa kanini ndu wa gwikatia ndu wa guthia irio ciana cia Israeli ciera gucuma kuria cia turaga cia kuria kana ni gakolagia ki igakolagia wine magathondekaga wine yao ndio kana nwi kinya Bible kinya kiama kia mbere ni Jesu ndathondekire ucuru ndathondekire cai athondekire ki kare marketing tokira gweka ya kinywaji goko Gonna kuga atiriri I disagree with Nakada. The approach is very wrong na nimego ndukia kinya tourism industry na mawira maingi muno ni undu wa this kind of a policies it make sense wakirinde gwa njirona ni wa gutuhingira we hingite ya nego gweta kaundu ngiye tugenda kindu gitwa responsible drinking. Yes, responsible drinking, true. No kiutika gikwite mburitatha kire gikwite mburitatha ni kiriri niki kiratuma andu aitumengire into serious drinking tondu kwina gitumi kire kiratuma andu maingire into serious drinking, right? Nikio na kire kiratuma andu maingire into serious drinking tikunana timbesha mena cio kana mbesha mena cio ni undu wa kubinyirio ni muturire tondu ariri why is it now ati andu mitu maingire into serious problem of alcoholism ni undu wa stress ire mena cio depression ire mena cio na nigetha andu itumatige kunywa njovire maranywa kasongo must go nigetha andu itumatige kubinyirio ni muturire mabinyirio tene kasongo must go nigetha mbesha cio kemibuko ni itu kasongo must go problem itu ginyano ya kunyura orandu maranyoro guno ndu wa stress na depression irare tondu mundu mwita kwa kasongo na tumia kora na atumia kuraga mucie nigetha atumia matige kura micie yao kasongo must go ndukumbuko jugola it's kasongo must go problem itu no imwe Kenya na ni kasongo ona nigetha heho inyihanyihe mukorwo-ini kasongo must go no ni abugete yake ati ona wewe roiga atia nigetha andu matige kumukwo jugola it's kasongo must go gwendaga kuga kiria thirikari irabatara gwikana ni uwi ni kunina wendia wa methano thiini wa bururi wa Kenya na maundu maya ma ithano iria itari njitikirie na kundina andu aya marugaga njohi ici cia ibango kuria na kunina njohi cia counterfeit iria cio by the way cingirite nginyagia ma supermarket na thiini wa mikawa iria minene na matuka maria manene cia counterfeit na gucoka ninge gwika uria Rigathi wa Gachagua ekite kuhurana na njohi ma involve andu aya a provincial administration to the lowest level nigetha mateithiririe kuhurana na uhoro wa wendia wa njohi iria ngananie uhoro wa njohi ici tari ngananie ri ndigwiciria thirikari ni kubatara kuingirira muno especially maundu ma megie deliveries na macio guo ikubatara kurora haria uhoro umateire makiria na nie njitagwo Kagucia na ndinyuaga njohi. Wow. Ona kwa ndegwa njiro. Sio witu ni ararona kinjira tu. Ati nyuaga. Nyuaga. We ndegwa njiro.